Good morning Kamau. Yes, good morning Njoroge. Ni kwega muno horo waku? Ni kwega rucine ni ndi na uru. Ngeithia ni kurageithanio riu thiku ici. Ngeithia. Gerera guoko gwaku hau. Kuhana atia? Nugo tarora ngeithia ci page ya mbere ya ngathĩti. Hura mbica. Ta ngeithia ringi. Hura mbica no ndo ari ri. Atiriri kurageithanio acoka kaigerera guoko hura mbica iyo. Yes. Kuhana atia? Wi mundu mwega. Ni kwega. Ona ni raide wega. Kiro TikTok. Afu heno ndongedona. Na he mundu ajerete ati ndikehumbaga yo ndigekiraga ati igotireirwo na mubuto wa ngire thiete wega muno nende nguo ta ici ni ona tigana uria ndokira njereirwo ri ngugite ngwihumba ngire mubuto wa ngire na igotireirwo wi sawa ndi sawa no ona no interchange na gukorwo mubuto wi muiru igotire ko ria ngire one rugo neguo ndehumbaga ni gacati ngicaria ntaka kena mundu gutwo mundu wa ngina gacati ka mundu wa ngina ri no ndikende muno riu nawe ri cia iria ciaku iko mature wendie Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega. God is good all the time. In all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati kama Mungu ni mwema hata maingi. Anajua. Huyu ndugu yetu anajua na anaelewa ati kila wakati Mungu ni mwema. Hata Kiprono Maina. Huyu anaita mimi mkarabati. Mkarabati. Ananiuliza ati nilikuwa wapi jana. Na nilikuwa huku Gatondo. Hata yeye anasema Mungu ni mwema kila wakati. Hata Triza mwenyewe kinajua yeye ni shabiki wa Chelsea na mashabiki wa Chelsea wanafurahia. Na Chelsea ndio iko nyuma kabisa. Iko number 2. Iko number 2. Haya, kuna number 1. Ile msichana ya rafiki yetu. Huyu Michael. Huyu msichana kutoka Kirinyaga. Bas. Na anatupenda sana. Sana. Na alisema ataniletea maziwa. Na sijaiona maziwa kutoka Kirinyaga. Watu yote wanajua kwamba Mungu ni mwema. Niere kama gomaga na gona toro. Na rucine ngaroka gukira. No ti undu wakwa ni tondu ni mwathani umenyagirira utuku wothe. Tacokera. Niere ngomaga na gona toro. Na rucine ngaroka gukira. Ni undu ni mwathani umenyagirira utuku wothe. No woigo guo. Ni Ngai kugera ibuku ria kira thaburi 3 kamuhariga 5. Thaburi 3 kamuhariga 5. Njoroge nguria na to nginya umenye ri. Thaburi ri ibuku ria thaburi riandikirwo no. Ni rwimbo rwa Suleiman ya God ya na Daudi. Ire rwimbo rwa Daudi gwisi. Daudi o Solomon. To nginya umenya mwiroreri ukumenya ne watwire. Riu ri ucio niwe arauga ngomaga gona toro na rucine ngaroka gukira. Yes. Ni tondu ni undu mwathani ni amenyagirira utuku wothe. Ni thio turerwa hau. Idito ndakwira ni bajara atiriri mwandiko wa thaburi no raiga atiriri niere ngomaga na gona toro na rucine ngaroka gukira thaa 9 cia utuku ni undu ni mwathani umenyagirira utuku wothe ti soja ni mwathani ti alam ni mwathani ti ruthingo rwega rwa ihiga ni mwathani ti nyumba nene ya mahiga magusogwo na ithanwa anatigeka girandi ni mwathani no watutumira etagwo Dani Mukuri no wakuria kiandituithika mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũre rĩtũũra rĩgocagwo tene na tene. Amen. Nĩtuona chat ĩno ya Uhuru rĩngĩ nino niyo yangenia page 1 ngathĩti ya Daily Nation. Tondu andu matikuonetio mbica iyo ri riu ngeithia wone niki giatuma tu magaithanĩtie atia uguo gacoka kaigĩrĩra guoko kunjigĩrĩra guoko wone uguo ikirai TikTok ngeithi twagaithanio na ithuĩ atiriri tarora mbica iyo riu nĩ chat ĩno ya Uhuru ni gucoka kwĩhumba ta Ruto ngire na kiria na black nona ruwe gwikirite ri no ugaruranie ubothe taruge kona thuti igere ri no cigaruranie ino ngire yo kaiguru na mufuto thie thi wa ni ngucoka ri kwihumba Njoroge tondu riri atongoria akwa makigeithania magituonia wendo magituonia urumwe magituonia thayo ruguratika atiriri irari ni ta handshake Neo. Tita. Neo. Tita. Neo. Atiriri kama Regular kurero. It adds a new twist to the fluid political landscape. No,
Reke ndimwire. Na ngugata Kiprono, hii maisha ya politics in Kenya ni marathon. Marathon ni kusema leo unakimbia unahema kidogo. Unakunywa tu maji unaanza mkondo. Ni marathon. Atiriri kama u. Nitwakionete riri. Nitwakionete Uhuru na Ruto, Uhuru na Raila makigeithania. Tutieregereire. No hahari. Ona ici tutiregereire. In fact andu aria marutaga wira guku mucii kwa Mugathe kuria Gatundu ona matiro ya tene kwi mugeni uroka. Kwi thaa kenda tigetie ndagika 15 niguo maraigure bu ya helicopter. Maraigure mururumo no kaini ni cirahitukire handu tone ndika mugunda na hau we turarigwo mururumo uyu wathie nako riu arutia wira guku Gatundu marakiona ciombo kwao ni ciage okay mageterera no wagiuka ona security yake abundiro kudu president arathie Gatundu othe marakorereirwo no muthamaki ni arakio ati he mugeni uro na ndarawira aya ngete riu ri arutira ko chuthia ri aya ni munene ni yoka karibu maraingira guku nyumba theinie guku urona haha riu kiria kiraririo guku thiinie ri mathaa meri hatari mundu ungi mari eri mathaa mau meri mathaa meri nona murango uyu ru wingire guku nyumba eno na kuu ana murango ni wa oye nduri itheru mundu we ara murango to yuri na kwire hokaga atia mathaa maya mari eri megucira muno maracira iwe ndo na mgomitandao-ini ri no mangirira kuraririo athuri amararirie ri no eri moe tondu ko matirenda kumenyeka ni maria ni gutiri mundu ngiramenyire kono matirenda kumenyeka ni megucamanitie ri gutiri ngiramenyire ai ko nginya andu awira matiroi ri miringo no ne ngiraimire na thie na gutimenyeka ni egukite mathaa maya mararia ati maundu ma national interest national interest siasa ciendaga gwikirwo riri mahurini wahingie kauma guonari wega gukira uguo ati IBC nao nikieka IBC ri ona ngithi gatheti-ini ya kiria ri gatheti-ini ya The Standard ri na Standard mari ona mbica ya Uhuru ougo magaithanitie na Ruto ngeithine icio agithenji haya Kalonzo ri ni uragwirwo ni murigo wa IBC tondu kuratuka niwe utuikete waharite cira igoti-ini no ru araiga atiri tiga iko ona nyumwira cira igoti-ini rieheria igoti-ini ria Kiambu tiga iko ni blame tiga iko nguithia murigo wa IBC ona nyugo cira mwinaguo no niwe muno ogiretie tukorwo na IBC Kalonzo do not blame me Kalonzo says of IBC panel delays no niwe uhagikite cira etotioni hena Augustine Muli na Koki Muli etigo Augustine Muli na Koki Muli aria mena kwina cira makoni iguru rigie kubwo kwa IBC Augustine Muli ri gutuika ni ahotete Koki Muli thini wa ithurano cia gucagura no kuingirio panel ni nigetha irike yari kari rugo panel yajia gwika interviews cia gucaria commissioners haya riu ri gatheti eno ri na ndira na matirari kuo ri riu atene maraiguire niki kiraririo ne Uhuru na Ruto na matirari gikandi urari Gatundu ati kuraririo horo wa national unity urumwe wa bururi high taxation magoti maiguru harassment uhoro andu konyarirwo Mount Kenya politics siasa cia Mount Kenya na the broad based government na gwatukatiriwe kwina andu a Uhuru mekurehwo thirikari-ini kwina andu a Uhuru mekwa appointwo kuratuika minister wa tene Mutahi wa Kagwe aya gurehwo thirikari-ini ona nigukoretwo no horo cio biu ati no gutuika minister wa interior kana governor wa tene wa Laikipia Nderitu wa Muriithi umwe wao ni akurehwo thirikari-ini no akeigua no mugiari ati ya Mount Kenya politics gitungati gitari hau Rigathi wa Gachagua tari ho atiriri Kamau
gonari wega gukira ati Mount Kenya politics yani mucemanio uracemanirio na andu matiroĩ andu matiroĩ niguo ngathĩti ĩroiga President William Ruto arathire Gatundu na ndege helicopter thaa kenda tigetie kuota niguo ararandire ona andu a wĩra kũu matiroĩ maronire ndege ciomba kũu Wenda matirarĩtie wenda kuga no ũngĩra kwa mũnene ũguo ndeciria munene na munene nĩ mararĩtie no gũtirĩ ũrerire andũ ake President Ruto araugire arenda gũthiĩ ika alone yeah arerire andũ ake gaini kando kũrĩa ndaingĩra ndĩ ika ukae kando nake Uhuru ndanera andũ ake maracemani marĩa Gatundu kwa Muthee Icaweri tajira kama tondu ni wega kwaragia ma significance ya Uhuru Mount Kenya ihana atia nĩ nene ĩno ritũ waririkana ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa onekire kũrĩa Embu ũrĩa andũ a Embu makenire Uhuru arĩ na koritũ na baigĩrĩ andũ nĩ marauga nĩ atwĩrĩte tũkĩaga kũmũigua koguo horitũ arĩ onaguo ona efoma ũtongoria wake warĩ mwega andũ nĩ ma-appreciate-aga onakorwo nĩ mamũkararirie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Njoroge mwaki ũhoyagwo kũ kũrĩ ori kũndũ kwĩ ndogo ndũngĩthi kũhoya mwaki kũndũ gũtarĩ nyũmba ya Kenyatta nĩ ĩrĩ kĩrathimo kũringana na niĩ kĩũtongoria nĩ marĩ kĩrathimo marathimĩirwo gĩũtongoria nĩ marĩ maguta macio then mũciĩ ũcio wesawa mũciĩ wesawa koguo president gũthiĩ kuo rĩ niĩ ndingĩhũra ona Uhuru gwĩta Ruto kuo rĩ ndingĩhũra ũcio nĩ ũndũ mwega harĩ bũrũri kũringana na Kamau wa Kang'ethe nĩ ũndũ mwega harĩ bũrũri ũyũ nĩ kĩrathimo tondũ kwĩ mabũrũri mena atongoria matangĩgeithania matangĩcemania mabũrũri matũraga na ngũĩ ngeithi ici nĩ ikũhoreria maũndũ nĩ tũkũhota gũthũkũma nĩ tũkorwo na thayũ na rĩera nĩ rĩkwagĩra ona makĩria itĩo icio cia atongoria nĩ njega mũno kũringana na meciria makwa Oguo. Twahũrwo mbica. Ndekahũrwo nĩ tũgũkwĩra. Aya hũrai mbica. No mwĩkĩre TikTok. Ngeithira hanaga ũguo. Ngeithira hanaga ũguo na thigũtura andũ aingĩ. Umuthi wina u. Twina umuthi. Umuthi niĩ ndĩna rĩrĩ. Ndĩna Benson Mũnana ndĩnomemerekia mũrĩhĩre kuma gwa Fahari Homes. Ndarebe Mũnana nginya thaa igĩrĩ. We nĩ wagũrirwo rĩu nĩ a Mũnana. Ũtũraga na Mũnana no nĩ wega Mũnana nĩ mũndũ mwega. Rĩu niĩ na niĩ Mase aranjĩra atĩrĩrĩ. Masenjero mtoto wa Mathiri. Aranjĩra twĩna mũthuri ũgwĩtwo Charles Karondo. Nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩtagwo Athi Water Development Agency. Nacio nĩ mũndũ ngũmenya wega. Etagwo CK. Aya. Nĩ ũkũmũmenya. Nĩ ngũmũmenya wega. Nĩguo ngugaga nde. Nĩguo ndeciria ndehete mũndũ toĩkaine. Tũthomere mohoro. Good morning, Kamau. Good morning. Good morning. Gacagua witũ rĩ. Eko. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ aracemanirie na President wa kana Uhuru Kenyatta mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Gatundu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mararekereirie makiuga atĩ mararĩrĩirie maũndũ marahutia bũrũri wa Kenya. Mũcemanio ũkĩte rĩrĩ President William Ruto agũmĩirwo nĩ mũng'ethanĩro mũritũ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩtugĩ gĩake gĩthurano-inĩ kĩu kĩrathirire. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro makĩria. Kũrũgamĩra mbica ya kĩrengo, mĩario, mũtwarano na ngeithi ingĩ nĩcio mbica iria irekereirio nĩ ofici cia President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta arĩ ũira wa mũcemanio wao wa mbere marĩ hamwe kuma rĩrĩa Ruto aingĩrire wabici-inĩ mũciĩ-inĩ kwa Uhuru Kenyatta mwena wa Icaweri, Gatundu ya mũhuro. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed yugĩte atĩ atongoria aya marĩrĩirie moritũ marĩa a Kenya maragerera makwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre marĩa matuthũrĩte mũng'ethanĩro wa thirikari ya President William Ruto makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩrĩa kĩarĩ gĩtugĩ gĩake hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. No ndũmĩrĩri ya ofici ya President Uhuru Kenyatta yongereire atĩ atongoria aya marĩrĩirie kĩagago kĩrĩa atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari maratũngio na bata wa gũtĩa mĩrũgamo ya ũteti ĩrĩa andũ menayo kahinda-inĩ gaka, magoti marĩa mahatĩrĩirie a Kenya,
bata wa utongoria wina waragania na uigiririki, maundu maria a Kenya maroiga ati ni magite utongoria-ini wa President Ruto. Ndũmĩrĩri ici cierĩ ciugĩte atĩ atongoria aya nĩ maiguithanĩirie thirikari ĩhanyũkie mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri, kũrũnga ũtungata wa honge ciothe cia thirikari, ũnyitanĩri wa mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti, kũihũria mathenya ma komishona a IEBC na kambĩini ya Raila Odinga ya gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mũcemanio ũyũ ũkĩte ciumia ithatũ tu kuma rĩrĩa atongoria aya macemanirie mwena wa Embu igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu Peter Kimani wa kanitha wa Gatoreki. Rita rĩa mũico Uhuru arĩirie Ruto rĩarĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thutha wa mĩrũrũngano ya mumo rĩrĩa Uhuru athing'ĩrĩirie Ruto etĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa Akenya mendaga gũtungatĩrwo nĩ thirikari ĩno. Angĩkorwo mũcemanio ũyũ nĩ thiritũ njerũ ya ũteti, rĩu President William Ruto araramĩtie icoka ciake arĩ na Raila Odinga na rĩu Uhuru Kenyatta mwena wake. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua araumire ofici-inĩ atonete kanya ga kũgeithania na Uhuru na njĩra ĩno, thengia maita karũndo kuga atĩ manacemania na kwaranĩria na makĩrekanĩra nĩ mĩario mĩrũrũ ya ũteti wa hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka wa 2022. Athathauria maũndũ ma ũteti na hau kabere moigaga atĩ angĩkorwo Uhuru nĩ macemanirie na Rigathi na njĩra ĩno, kwaya gũkorwo mũbango wa kũmũhagũra ndũngĩakinyanĩire. Rĩu kũroretwo igũrũ kuonekane kana thiritũ ĩno njerũ angĩkorwo ĩho nĩ gũteithĩrĩria President Ruto kũhota rĩngĩ ngoro cia aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kana nĩ gũtonyia Uhuru ũrugarĩ-inĩ wa thirikari na njĩra ya kwendekithia athiriti ake mamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte, kana nĩ kũhorohia mathirĩ marĩa Akenya menamo na thirikari ĩno, na kana nĩ gũteithĩrĩria na njĩra o yothe kambĩini cia Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa Africog nĩruo rotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩtĩkĩria ciĩko cia ungumania ithereme makĩria rungu rwa wathani wa President William Ruto mĩaka-inĩ ĩrĩ yake ya wathani na kuna. Riboti ĩno ĩrekereirio mũthĩ wa kũrũa na ungumania thĩinĩ wa thĩ yothe na wonanĩtie atĩ mũingĩ nĩ wagĩte mwĩhoko na honge cia kũrũa na ungumania na makĩria EACC kwĩna atĩ namba ya andũ arĩa mahũraga riboti nĩ ithiĩte na mbere kana nĩ ithiĩte thĩ kuma mwaka wa 2018. Wĩra wa Ndweti nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩ mũthĩ wa kũrũa na ungumania thĩ yothe, mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũreciria ungumania nĩ kũhuka ũrahuka, no rũhonge rwa Africog nĩ rũrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ bũrũri wa Kenya ũrikĩte mũtondo-inĩ wa ungumania, mũingĩ ũkĩorota thirikari nĩ gũthatia bara ya kũrũa naguo, na makĩria wabici ya President William Ruto nĩ ũtongoria mũru, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ na honge iria ciĩhokeirwo ũigĩrĩrĩki gũtebeba. Everybody remembers President Kenyatta's announcement that Kenya was losing 2 billion every day to corruption. That sum today is much higher. Yeah, so this sort of the public dissatisfaction, mistrust of government. People do not trust the government. They do not trust the president. Corruption has devolved from the center to the counties. All of us are now familiar with the reports of the Controller of Budget on county expenditure and the scale at which money is being lost. Oho, riboti ĩno ya Africog nĩ yorotete wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ, kũrĩa yonanĩtie atĩ wabici ĩno nĩ ĩrateanĩria macira ma maabitha arĩa marĩ iturwa-inĩ ngũrani thirikari-inĩ na arĩa maratwarithia na mbere ciĩko cia ungumania na ũtheri cararũku. We are dealing with crooks in public office people. So currently we are pushing for reforms. We are pushing for particularly reforms in the decision to charge guidelines and in terms of how the Director of Public Prosecutions makes those decisions to withdraw cases, because this has even been raised as a problem by the bench. Maya mokĩte rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na rĩrĩa yahingia maingĩ nĩ rĩrĩa ĩraruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru. These are things that we have to be able to tackle. So there's a question around every initiative that has come from this government. By the time
it is being passed. Whether it is in Parliament or whether it is in Cabinet, people have already sat down and said, ini yangu. Ona riri ya Kenya makoretwo makihinyiririo kuheana uhoro ungiteithiriria kuhurana na ungumania. Riboti ino ya Africog yonanitie namba ya andu aria maratwara macira ma ungumania ruhonge-ini rwa EACC ni nyihite na gicunje kia 43 hari igana kuma mwaka-ini wa 2018 nginyagia mwaka-ini wa 2023, undu uria wonanitie ati a Kenya ni magite mwihoko na ruhonge ruru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Nwega muno Waithira wa Nduati ni undu wa riboti iyo yaku. Ritu kwamba gwikiria orohani tugicokereria ni kumenyithia ruhonge rwa EACC rucokagia ciringi bilioni 4 o mwaka, iria ni nini muno gukirikana ati kuiyagwo ciringi bilioni 2 o muthenya na njira ya ungumania. Icio tugicokereria ni cirike twamba twikirie. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania thi ruhonge rwa kurwa na ungumania bururi-ini rwa EACC rucokagia ciringi bilioni 4 o mwaka iria ciyitwo. Mbeca ici nini muno ikiringithanio na ciringi bilioni 2 iria minister wa kigina augite ciuraga o muthenya, na nocio president wa tene Uhuru Kenyatta augire ciuraga o muthenya kuhitukira ungumania. Gikiro kia ungumania bururi-ini gitumite bururi uhane ta uyagwo mbeca nyingi gukira iria ugayanagiria andu kana undu uria uri ugite bururi ugwati-ini munene. Na horo turaheo ni marikitwa mohoro gwitwo Muriuki wa Mucoki. Tariki 9 mweri wa Dithemba wamurirwo ni ngwataniro ya mabururi uri wa kuhukia ungumania na wanjirie gukungwirwo mwaka wa 2003. Ungumania bururi-ini ni muigwa thirikari ikoretwo ikigeria kuruta, no gutire thirikari ihotete kuruta na mahira. Mbeca iria ciungumagio o muthenya guku bururi-ini ire cia kumakania. So if we are stealing 2 billion per day, assuming we reduce the theft, we don't want to stop it, we just say, okay, if you have been stealing 1,000, please steal only 500 shillings. If you have been stealing 100,000, steal 50,000. If there could be that, I don't know whether to call it conscious decision, but if there could be such a decision, ridiculous as it sounds, we would be saving 1 billion shilling per day. Kurigana na ndumiriri ya minister wa kigina, shiringi bilioni 2 iria ciagwo o muthenya ni shiringi bilioni 730 hari mwaka, na iria ruhonge rwa EACC ruhotaga gucokia ni taitata iria-ini ria ungumania. Every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. EACC ona kuhana oro uguo yugite hari kigina ihonokagiria muingi na njira ya kugiria kiioni turia nime. Through our efforts, we are also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Uhoro wa kumakania ni ati kurigana na ruhonge rwa uthondeki wa indo bururi-ini ni ruo Kenya Association of Manufacturers, bururi waya gukorwo ukiurwo ni ciringi bilioni 3 o muthenya kuhitukira ungumania. Icio ni ciringi trilioni 1 o mwaka. Mwena ungi hari ungania wa magoti, ruhonge rwa KRA ni ruongereire muigana wa magoti maria runganitie magikinya ciringi trilioni 1 mwaka uyu ukinya muthia wa mweri wa 11. Uguo ni kuga tukiringithania mathabu ma ungumania na ungania wa magoti, mbeca iria ciothe KRA yunganitie mwaka uyu ni kura ciuraga kuhitukira ungumania, riri bururi ugumirwo ni moritu mahana ta matari na muthia. Uri muthenya wa kuhukia ungumania thiini wa thi, EACC ni irorie muingi ndugakire na riboti cia ungumania. We must not be afraid to raise our voices when we see things happening. We must not be afraid to raise our voices when we are unhappy with situations, and I believe our leadership should be in a position to listen to those voices and see what needs to be done. Ruhonge rwa EACC rutavanagia uthuthuria iguru ria ngukumio, rukaningira ofisi ya thitango cia muingi uthuthuria ucio niguo ofisi yo etware ekwirwo igoti-ini mutaratara uria utakoretwo githii na mbere na thibindi iria muingi ungienda. We also have every year in excess of 170 files which we forward to the DPP for prosecution. As you understand, the DPP is the one who has the powers to prosecute. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.
Nega muno muri ukiwa mucoki ni ndwa report ya kwire atutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara na ni kuga mohoro mangi kumamukira ona cianda thaa ithano hindi ya tafarira ya uge waku ino rero rinaita tafarira ya Inoro Rucini hare hothe uri guku bururi na jawa bururi karibu sana aria mumite rura ya moka ku Kenya karibuni sana rio muthi ni njui muraturira kwi rucini kuria muturiragira kwi utuku aria merehariria guthie toro ta mundu gwitwo Charles Wangodu Robert mundu gwitwo Jeremy Damaris Wanyagi inyothe mwikuria US ni njui kwiharia mureharia mugakome no reke tombe turikie kumurabura magatheti mutikambe gukoma mundu gwitwo George Mwangi uranjira wikuru witagwo Three Sky Villa na waririkana ndagweta villa ndaririkana Docs Villa mundu gwitwo Amos Ndungu kana mundu ogwitwo Amos Ndungu wa Knox Villa haya mundu uranjira tago David Irogo uranjira good morning kahuha wa Njoki gigaithika muno uranjira thayo kuma Nepal na haco ni Bogu uranjira good morning great friends kuma Molo Mau Summit ni ndakuona Nixon Broad ugere ndaiga ndono leo igoregete ugumane ndo hindi ugathira kiki wapuga miaka 2 na nini ni ndono leo randika ndiko ndaguthoma uguo mwandikite ndikerwo ndirathoma uria gutari no mundu angi ukahunia kuno remo iga Gideon Wanyo ikigaithika muno Hosana Wakutu Richard Mogo Ernest Batia mundu gwitwo Philip kama wazima man Bonfas Kamau Hosana Wakutus Hot Swag Super Collection igaithika muno ikuria Dandora Phase 5 kahuho wa Njoki uraiganio nate guku no thayo wa Ngai mundu witwo David Thairo ndakuona uria urauga Philip kama wazima mani wacokera ringi na mundu ogwitwo James uraturira wekuru gwitwo Kasukunya Ndarwa James Mwangi Charles Mwangi Gateru geithika na mundu gwitwo Simon Nguro ni ndakuona muno uraiga ugeithirio ginya and George no una wagotea sana hau ni aria mekwandikite ndumiri kugerera haria YouTube channel ito ya Inoro TV na makiria tafari na Inoro Rucini mwalimu Jago ni geithika muno uranjira uria kuria Kandara ukienjoy your long holiday geithika muno mwalimu Jago ngige wa Kenya iteduke geithika muno no kageithirio Sergeant Edward Nyaga githaiga ari Kariobangi Police Station guku Nairobi mundu gwitwo Naftali Karimi geithika muno no ugeithirio son ugwitwo David mwikuria Thika Kiganjo Estate no kiga good morning Rens Warrens wakutu geithika muno mundu gwitwo Wadura wikuria Kagema na Moses Teacher wikuria Riafai Jagathi kana Kenyambi geithika muno uranjira ngugeithirie Senior Harun Keige ari kuria Vantage View Estate kuria Juja uraiga mwetereire magatheti Karodi wa Faragwe na geithika muno Magda geithika muno ranjira geithie Chairman Karodo his named after your late dad pole sana na yeye itagwo Auntie Magi geithika muno kogwo Auntie Magi ugeithirio mundu gwitwo Karodo Chairman asante sana Charles wa Sabasaba na mundu gwitwo MC Gashuhe wa Between geithika muno shono wagu kana mundu wanjira ifukuri uria thafuri letagwo Sam of David kana letagwo thafuri yandikitwo ni mundu gwitwo Daudi Kamau oye umuthi ndarikia tene ri ni nguthie kundu gwitagwo Kiamariga kuria Karatina kwina igongona ria Mayanko ria kurenga kiande umuthi Jumaine nitagwo ithe wa Nderi gora kirengera nyina wa Nderi tata kuria kundu gwitagwo Kiamariga kuria Karatina niguo kogwo ndarikia na munana ri ngota kunjohora no ngene niguo ni gukurekereria na ngoro theru na uthie thafari njega wakinya Karatina githiria andu acio naitu no wakinya haria reli-ini ri ni ukora na keme hau matongoretio ni Benjamin Mwangi hau reli-ini Benja andu acio theri wakinya Karatina urie Mwangi Benja Mwangi nigetha gikuoni matura ndandika na umageithie muno coke wakinya kou urathi gongona-ini ugeithanie umere ni mageithio na wakang'ethe na ndari na uru ucoke ugikue kabahasha mundu agithiaga igongona ithiri ugikue kindu na ugicoka ri urugame haria Sagana ni harekirirwo riu kira ni hathaka muno hau Sagana atumia me hau mendagia indo cia mugunda ri urugame hau magaithie na ukimere kana mekindu mange kune urehere wakang'ethe haria Sagana niguo mutumia uria gukunengera kindu ndehere ri othikiririe hau Sagana haria Sagana ugicoka riu umage urugame hau no mageithia muno no uri ugukune kindu ndehere specifically akwira twarira kang'ethe hau umunengirigire gutakumakania ni kiakune ona ngono irigo kana ni irigo kana ni nduma kana ni ngwaci kana ni kikenge makona kio mendagia marigo ngwaci mucere nduma ni ndo okira ri kunengera gia kuma mugunda kindu kiumeta mugunda umunengirichi igire na ujera ni ngugwikirira sawa no coke ukimageithia muno no getha bari njaga wa githinjie thank you Kamau good riu ri no thome message ciganona ithatu ni wega
Gwadia na Bishop Mwai nĩ aratwĩrorera. Bishop Mwai haria Jesus Wina haria Roysambu, thengiũ mũno our brother na our senior na mũndũ tũrũngaga na tũgarũngĩka Bishop Edward Mwai, thengiũ mũno wĩ mĩtambo-inĩ. Ndũkamũtige ũmwĩre ageithie rĩrĩ Apostle Kiongo. Apostle Kiongo ũmwĩre Bishop Mwai ũkĩgeithĩka rĩ ũgeithie ũ Apostle Kiongo. Yes. Haya, message ĩyo ngeuma kwĩ mũndũ wĩtagwo Charles Warahuka. Charles Warahuka arĩ MC kũrĩa Gĩtarũ. Arajĩra ngeithie Georgian Gĩtaũ. Georgian Gĩtaũ wa kanitha wa PCA Ngure ageithĩke na baba wao na andũ ao othe. Mũthenya wa kiumia rĩ Georgian Gĩtaũ rĩ niwe watongoragia ũhoro wa kanitha. Ni kijana mdogo kanitha rimwe nĩ rekagĩrĩria andũ anini mageka atĩ nĩ ngũraga ndĩ wa PCA na ndanjirie guthoma Gĩkũyũ kanitha-inĩ wa PCA. Ndahirwo kanya PCA mũkorombo thigeithĩkai ngĩheo kanya thome Bible na Gĩkũyũ na ngĩthoma wega mũno na hau nĩho ndendeire rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩ watongoririe ũhoro wa kanitha church on Sunday tondũ yarĩ church school Sunday. Na Georgian Gĩtaũ rĩ nĩ erire arũmĩrĩri a kanitha thĩinĩ atĩrĩrĩ nĩ mũiguaga Kamau akang'ethe akiuga ti ta gũkũ kumagwo. Shirika makĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ wakenirie andũ mũno na huyu kijana ataenda mbali sana. Thengiũ mũno Georgian Gĩtaũ wa PCA Ngure Church atongoririe kanitha mũthenya wa kiumia wega mũno na shirika magĩkena. Kabisa. Mwana ũcio rĩ o ũndũ ũmwe tũgeithie na mũrata wake wĩtagwo Josh P Jogona. Josh P Jogona nĩ mũrata wa Georgian Gĩtaũ. Ciana cia mũrata witũ Josh P Jogona ni wa Charles Warahuka na ke Georgian Gĩtaũ ni wa mũrata wake ni ciana citũ kana tigwo wa gĩthĩnji. Message ĩyo ĩngĩ yauma kũrĩ our friend ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Kĩbico na Ndagĩtarĩ Kĩbico rĩ andĩka ũũ tondũ twathiĩ gũtiriha mwaka wa 2024 nĩ arora ũhoro wa Inoro rũcinĩ na ĩno nĩyo scorecard yake. 1. You have been factual. 2. Consistent. 3. Honest. 4. Informative. 5. Humorous. 6. Reliable. 7. Entertaining. 8. Hilarious. 9. Great team. 10. Wonderful. Verdict. Contract renewal approved. Eta shabiki witũ wa Inoro rũcinĩ nĩ atuhe contract the next year God willing nĩ agakorwo na ithuĩ. Yes, thank you very much Dr. Paul Gĩbico. QBE Ajib independent thinker. Kabisa. Na wa mũico rĩ ũngĩgwa mũndũ ena eka 300 gũthiĩ na igũrũ rĩ kũrĩa Timau 300 acres ũnjĩre rĩu haha rĩ mũgũnda kuma eka 300 kũrĩa Timau ũnjĩre ona ihenya kotari nĩngũkũhũrĩra rĩrĩ rĩbũta rĩrĩ mũndũ ũtũ mũngwana ndangĩaga andũ angĩ no mage no thiũ mũngwana eka 300 ndengera ndenda eka 300 Timau specifically ko Timau Timau gwake nĩ mũndũ wa Nanyuki ndanyita Timau ndamĩona nĩ ũgĩthiĩ na Mĩrũ Timau eka 300 kuma eka mũgũnda ũcio ndũkanyihĩra eka 300 gũthiĩ na igũrũ Timau 300 acres na nĩ ũkũrĩa commission eka 300 ndũgathiĩ thĩ wa eka 300 Timau wona rĩ ona ndĩtoro hũrĩra thimũ nĩnjĩ tũkĩrĩkia haha tũgũkorwo naguo reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria mwĩrori tũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation na kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ũritũ Kamau rĩ ũguo nĩ ngeithi hũrai pigania picha watu wa magazeti kwa sababu watu wa magazeti mko wangapi wapi tucoke magatheti-inĩ Njoroge nĩ ndaigua wagweta ũhoro wa no wagwĩra ũhoro wa Vantage View nĩ Kĩnyambi kũrĩa Juja ndigũĩ gũtũmĩra mbica cia kũndũ kũu nĩ gũthaka Vantage View katakĩrĩ ũhoro mũnene kwa mwaro wa Finsco Vantage View mwaro wa Kogi ũyũ wa Finsco Africa Vantage View Juja
Mwaura ndarake ndumeire bica cia Cambeo kata kiri uhoro munene kai Kiambu gukoragwo kundu guthaka atia Kiambu ni uhoro munene Kiambu ni uhoro na nigwa redia raithi mono Vantage View woi makarati na nduhurire ndagata gukorona ku guceria Vantage View ne guhuria Mwaura wa Finsco Africa bas ahero thatu cera mugondo ucio wake ringire ngatheti-ini na uhororera makia nduri ni uria kuranekire ira we na gutire mundu ureciragiria ino erare thiri ya weri ya president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na president wa gatano Dagitari William Samoei Arap Ruto ere tu no maroi tha kende tigetie ndagika 15 ri arutia wira mucie icaweri kwa Uhuru wa Kenyatta ri maraigwa helicopter ikeruruma nona helicopter makirurumaga mareciria no nira marona tikuhetoka irahetoka yoka guku iraradika ni harari ngika no imwe hatieretwo irare cigana maracuthiriria mari haraihu gukirora no kana thome no waoka marona president yoima na president yakinyuaga cai of course ni moi arage ukaraingira muci uyu arakiamukirwo ni Uhuru wa Kenyatta president ni Uhuru wa Kenyatta arakiamukira eri ni former no ni current marakiingira nyumba marehingira nyumba mathaa maya meri tuthie page 4 mathaa meri tondu Uhuru Ruto ikene na gwita mundu my friend ri Uhuru eta mundu atia Uhuru my brother Uhuru eta naga my brother nigo metana arafu ni ndamenyire undu siasa itire rumena ithi tumena na gato na ni mandika amena mundu ni undu wa siasa sitawaichukia mtu kwa sababu ya siasa aikone Uhuru magethania na Ruto aikone Ruto mama ni ndikamena mundu ni uteti Njoroge na ndigakorona gikindi kama uhirire tukamenya ri nie ndigakorona gikindi ni undu woteti na ndikamena mundu ni uteti na murugamo wake agikone president Ruto uguthie icaweri gatundu aikroni president Uhuru Kenyatta tono once a president always a president ukwamukira Ruto gwake muci na rikia kumwamukira no igwa marehingira mathaa meri magicira nginya security ya Kiambu ndiroi he mundu mwa security aragate si wa security I'm hearing about it from you. I was equally surprised na ni senior Kiambu security officer Daroye president yako the secrecy surrounding the meeting tunike president ni uhoro na hitho nene muno na president yaraugitie atiriri nererete andu ake ni gwetha Uhuru na ngumwetha deika eika nga matare na mundu unge na ni marathire eika tigana hina na pilot no menya niki ni ndamenya inyu murari horo wa siasa takirai gutire ndumui Ruto told his closest circle that he wanted to meet Mr. Kenyatta alone because most people around him were not telling him the truth that he was quickly losing his strong support in Mount Kenya after impeachment of Gachagua and the collapse of the Finance Bill 2024 that further poisoned his political ground support because majority of Kenyans were against it. President William Ruto arerire andu ake hakuhi atiriri ni ekwenda gucemania na Uhuru wa Kenyatta eika hatare mundu ungi tondu andu ingi matiramwira uma wa ati kirima ni kiamwehereire ni tondu wa kuhagura Gachagua na kugwa kwa watho uyu warehetwo finance andu ingi ni maramuhenia ni agikuyu ari kume hakuhi na Ruto tondu mamuhenagia tukimoi ni mumoi atio president Ruto ruda madare hamwe nao amune maramuhenia makamwira ati mugikuyu ari nawe mugikuyu wathire tene eherire haya uhoro wa Uhuru na Ruto ukoretwo hana atia Uhuru na Ruto ni makoretwo magikora makihengeshana wa mbere no warikana hindi ugitiri wa weheretio weherio ugitiri gucoka gwake gukiatakwo mucie wake kundu makoragwo na family Northlands ni gweretwo iretwo tareke thome radikito kwa rirwo mburi andu maingiririo kwa makiria mburi ni invasion of the Kenyatta's family Northland farm by goods hired by senior politicians ya riuri herera hau hena maundu meri ha Njoroge maundu macio meri ni riri president William Ruto we mwenye arari na guoya wate Uhuru no manyitane na Gachagua wanyita guoya ucio na guo
tondu mangenyitana ni ate kura cia kirima na kirima nikio kia mutuire president no agakuririkana gogu waniguo handikitwo he Mr. Ruto also feared that Mr. Gachagua may team up with Mr. Kenyatta ahead of 2027 election and lead the community against him, a thing that may fatally deal a blow against him. Haya, undu ucio ngeniriri undu ucio ngeni retirement benefits umenye hetu the president retire na yago kwanja wathi miaka 10 kuratu kona tuo nito nerakiurire tuthendi twakwa atia ningathetie ruga ni ndirariho no neraki Rĩu ngwĩre tũgwĩka atĩrĩrĩ ithuĩ tũgũthikĩrĩria ũrĩa maraugire kana ũrĩa marendire tũmenye tondũ kwĩ maũndũ ma mathaa merĩ matingĩkanĩra nginya ngathĩti ĩno mĩario ya mathaa merĩ kama mũngĩhitha hamwe hingĩre na hau thĩinĩ mathaa merĩ no mwandĩke ibuku ti ngathĩti rĩu tũrĩa twandĩkĩirwo rĩ nĩ tũrĩa ithuĩ tũrendwo tũ consume no marĩa mararirio thutha wa mĩrango ĩyo ya hĩrĩgĩcanio rĩ ti mothe mandĩkĩtwo haha no twĩcimenya no tũrĩcimenya tũgũcimenya na rĩrĩ na ũrĩa tũkuona gũgĩkwo haya nĩ tũgũcikora makĩria ngathĩti ya The Standard reke tũthiĩ page 3 tarũ kama ingĩona watuĩka CS wa interior rĩ tũtingiuga mĩario ĩraimanire na hau tokorwo mona nĩ ndĩragwetirwo hau mĩario-inĩ ĩyo tũthiĩ page 3 MCAs iconoka rũcinĩ MCAs Njoroge maconoke rũcinĩ marĩrwo nĩ president atĩrĩrĩ na matinaigua magerie kunyihanyihia kunyitia muthiori akenya mena thina muno wa bia na bia citige kuhuthirwo roguo na thabari stari na kuria ire MCAs a Kenya marahuthirire ciringi bilioni 1 na milioni 500 na kindu kiretwo sitting allowance na undu ngiretwo domestic and foreign travel thabari meguthie thabari itari na umithio na itari na uteithio kuri ithuĩ tariu MCA marathire haha Rwanda kwona uria gwakagwo construction conference MCA tumete nyaguthie niguthie no niguthie kumagara guthie matihurukaga marari Rwanda kigomano kia miako ya ndu uria gwakagwo ko Rwanda mafurati uria makagwo Rwanda haha Rwanda mena mucenene komoru muno matirore affordable housing na irakwo Kenya nukurikana hedi MCA Meru mathiete Rwanda kuona uria ati ng'ombe irithagio na tukirwo atiriri mundu uria wonirie Rwanda guthomithia kuri mari aimetio guku Kenya MCA Kenya marahuthira aumete Kiambu MCA Kenya marathie thabari makahuthira mbeca riri matarihite suppliers and contractors kwina ndugi muno mena pending bills gwa thirikari cia county na tiarihe onaki taigwe kama no na Bomet maika atia Gibrono njira wito Bomet ri marahuthirie ciringi milioni 18 guthie notably what mundu umwe official umwe arathi ati UK arahuthira 900 thiko 10 atirathite kurora riri a Pyrethrum revival meeting gwa mucene Njoroge yuri taigwe atiathie Pyrethrum revival meeting Njoroge tajira atiri Pyrethrum irakuririo kuue kana revival kuganira yego kwanyu Nyandarua Pyrethrum agrathire Nyandarua na Naikuru Njoroge tajira atiri no ngoro ndiramenya Githumo ni gukuragio kahua ti muno kuna kahawa Kisumu ni kuri kahawa mwene yo ya ruguru rwa bururi no ndi ni exactly ha county ya Githumo ni kuri kahawa Agasha MC ya Githumo marari korubia komenya horo wa kahawa mama ndekora Githumo na iko ni gukuragio kahawa tiko main tiko ona tiko main kahawa ni Mount Kenya kahawa ni kama Mount Kenya reketwarie ma riu marari korubia marathi Singapore marathi Mauritania na marathi Uganda marahuthirire milioni 64 oguo tukumagara MCA matwekire nyaguthie Busia na ore Busia no na Busia ndirakimiona haria border-ine Busia ri between August 22 and 28 some 14 county assembly officials attended a governance workshop in Dubai spending 5.9 billion MCA million sorry MCA Kiambu good morning haya onao good morning MCA ya Kiambu rekedi mashari na ndo Kiambu magethie MCA ao good morning Kiambu MCAs Njoroge wangetheji kama uwa kangethe ndujitike oe MCA Kiambu ri twathie ko mahuthira milioni 47 ni nyagothie guthie kumagara mathie ko Malawi
ine guti fururi muthini gukira Malawi twani gona baki Malawi Malawi ungimeringithania na Kenya nitathi na iguru ene ti Malawi no kumagara kumagara no na kumagara guthie Kiambu MCA matura bara aya busia maima Dubai re. The county government also sent 6 of its officials to attend a rainwater harvesting workshop in China. Busia mwiroreri mani kuonio gwaka miferethi na ngata ya rainwater harvesting niki ni mai ma mbura kwaura ri uria mai mau mangioyo kuma mabati-ini moyo na muferethi mathitangika kana irima Busia marari China guthoma uria mangi na niri igwe ndaigua ta gunyitwo ni roho wa PMG. From October 13 to 21 the county government also sent 6 of its officials to attend a rainwater harvesting workshop in China spending 3 million. Guthikwo na China uria mekirite gatas cietagwo gatas ino yake ni gata miferethi ino itagwo tena Gikuyu ni twarira ora no ni ndimi ni miferethi ino twikiraga nyumba nigethe koya mai gekira ita miferethi marathiete China Busia na hindio matirihite contractors na matirihite suppliers agithimo no waigai marathiete riri ati they have spent 16 million na no mathiete ku they have made trip to the US Uganda Singapore Mauritania na Colombia no wakoro waiga haya Baringo na ori mahuthirite milioni 12 kai na nitugukinyira Kiambu ni kumarari no nginya tukumenya MC Kiambu ni kumarari Nyandarua tutithiaga ni tukurora tutire gutikuru tararora Nyandarua ithuĩ tuikaraga haria haitu karau tutindaga hau atiriri Kamau tutithiete ithuĩ tutiumagarite nginya kaunti iria ciĩ thina pio ukia muingi pio ciuthite mamilioni ma mbeca guthie thabari. Page 6 kiumia gĩkĩ nĩkĩo ũhoro mũnene kwĩ mũtongoria Raila Odinga nĩ mũtongoria gũkũ mũndũ tũgũkĩhe gĩtĩo nĩ arũĩrĩire bũrũri tũtingĩkararia. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩa bata mũno tondũ kwĩna ndereti ĩretwo Mjadala Africa ndereti nene mũno ĩgakorwo mũthenya wa Friday. Raila nĩ agacemania na andũ arĩa arang'ethanĩra nao agetha gĩtĩ gĩkĩ gĩa chairman wa African Union Commission ĩretwo Mjadala Africa. Makorio ciũria othe marĩ kũrĩa Addis Ababa Ethiopia mũthenya wa Friday na ndereti ĩyo ĩkareho na thiomi 6 cia gũkũ Africa na nĩcio Gĩthũngũ nĩ kĩega, Gĩbaranja, Kĩarabu, Gĩportuguese, Gĩspanish na Gĩthweri. Ngorete mage Gĩthweri. Gĩthweri no nginya kĩngĩ. Gĩthweri no nginyagia. Gĩthweri kĩaragio na andũ milioni 300. Gĩthweri? It's a serious language. Ĩni. Na next nĩ Gĩkũyũ. Next language ĩgakorwo Gĩkũyũ. Na nĩrĩ kũrĩ kinya handũ. Rũthiomi rũu rũngĩ thutha wa Gĩthũngũ, Gĩthweri rũkorwo Gĩkũyũ. Kwario nĩ andũ aingĩ. Na kĩngĩ na ndacokire kũmenya no na thĩ ng'ima rũthiomi rũrĩa rũragio nĩ andũ aingĩ mũno rĩ ta makandũngĩtikia nĩ Mandarin Gĩcaina no nĩ aingĩ mũno gĩgacoka Gĩspanyola gĩgacoka Gĩthũngũ no Gĩthũngũ kĩrathi kĩhanĩte kĩenda na tũgũthoma Kĩmandarini gũkũ tũgũthomithie Gĩcaina no nĩ kĩngwĩre mĩaka ĩrĩa ĩkuo mĩaka ĩrĩa ĩkuo no nyonera mũgũnda nĩ ndũmĩirwo ndigũkwĩra ĩka 300 ti mao he mũndũ anjĩre naguo. Page 7 rĩ nĩkĩ mũroria Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka ira nĩ ararĩ na nĩ aretete andĩki a mohoro na nĩguo thikũ ici ndĩraigua kĩngenia mũramũria kĩ kũrĩa SKMs rĩu ningĩ Kalonzo nĩ mwega wa Musyoka nĩ biũ ona mĩario yarĩtie rĩ yarĩ ha hĩndĩ ĩyo ũgwĩka atĩrĩ Kamau nĩ hĩndĩ ũrendete kuga ũndũ ũngĩ wĩgiĩ Kalonzo mwaka ũyũ gekuoyo gekĩrwo na koyo kwa muthi wone handikwo kamundu karia ngwiraga ko na V16 Kalonzo ni mwega ona ningumureha rucine rumwe twarangie Kalonzo ni mutongoria mwega Njoroge arafu githe ndona nikuo tororete matu nikuo turaigirira koguo Kalonzo tumwe no ritu ria wagirire ni mutongoria mwega niki muramwira ati ni uragiria muthondeka IBC Kalonzo ira eta na mucemania raigire ati ni ndiga gukuithio murigo wa gukora ati ni ndugamitie riri ati mibango ya guthura
panel ĩrĩa ĩgathura commissioners a IEBC tondũ rĩga rĩu mũbira wĩ kĩharo-inĩ kĩa William Ruto erĩ aratake ona o rĩrĩ marute cira wĩ kũrĩa Court of Appeal nĩgetha tũthiĩ na mbere tũthondeke IEBC no rĩu rĩ hena gĩtũmi gĩa Kalonzo kururanio maũndũ-inĩ maya rĩ nĩ tondũ he cira wahandirwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ andũ erĩ mũndũ wĩtagwo Kokimuli na Augustus Chalo Kokimuli ni wa kĩama kĩa Kalonzo na nĩ enda gwakorwo arĩ commissioner akondira hiti representative or something of the minority coalition rĩu hau niho ngucanio ĩrĩ na kĩama gĩtagwo rĩrĩ the National Liberation Party NLP they maintain that its candidate Dr. Augustus Chalo was duly elected for the seat on July 2016 July 26 sorry korwo cira ũyũ no wehere rĩ tũngĩroka rũciũ kũgĩa na IEBC na nĩ ũgwati mũnene mũno ndegura jaji ũmwe akiuga IEBC nĩ yarabatarania tũtarĩ na IEBC nĩ ũgwati ona mũno nĩ rĩrĩ kĩhoto kĩa andũ a Banisa kĩhoto kĩa andũ a Ugunja na kĩhoto kĩa andũ a Magarini gũikara matarĩ na mũmbunge na arĩa mena ithurwa cia wadi na arĩa hima iko makigwa matirenda atongoria menao gũtarĩ na IEBC gũtingĩthio ũguo rũgama karatathi na baiko mina igĩrĩ ũtekũngararia ndingĩũkararia Kamau na nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ya Kajiado nĩ njũĩ andũ aitũ mena ta Mũgĩkũnjo rĩ Dr. Mũgĩkũnjo mĩgũnda ĩrĩa nayo Kajiado is a land mogul nĩwonetie title deed njerũ ĩrĩa hana rĩu nĩ ndĩkĩrĩ nayo title deed njerũ no njerũ ĩretwo certificate of title ndĩkĩrĩ nayo na ĩgacoka ĩkandĩkwo Arisasa niĩ ti kuona nĩ ĩkandĩkwo rĩtwa rĩakwa Bernard Kamau Kang'ethe ndĩ nayo ĩyo ndirĩ yo njerũ Kanyanya Kabete Kamau yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa ndĩ nayo na wewe no ũrega kwĩna thĩna ndĩ mũndũ ugaga hake nĩgũrĩ atĩkaratie katia kũrĩa Kajiado rĩ thirikari ya Kajiado nĩ ragiririo kũrĩhia mĩgũnda freehold yes mũgũnda freehold wagĩrĩire kũrĩhio igoti freehold nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ freehold nĩ mũgũnda ũrĩa ũtakoragwo na yani nĩ waku wĩna absolute ĩtagwo absolute igoti nĩ rarire county ya Kajiado ĩtige mũtugo ũcio amu nĩ ĩrendaga kwanjia kũrĩhagia andũ na nĩ mbeca nyingĩ nĩ marathondekete kaũndũ marenda atĩrĩrĩ kũringana na kũrĩa ũrĩa ngo wĩ taũni-inĩ rĩ ũkarĩhio 5,000 commercial na 2,500 residential multi dwelling kũndũ makiria na kana ngo na mũgũnda mũnene wĩna makiria yake mwana na gũthi na igũrũ freehold land of less than or equal to 1.2 acres rĩu marerirwo hapana thirikari igoti nĩ rĩragiria thirikari ya county ya Kajiado kũrĩhia andũ mĩgũnda ndona ndehe ndeto icio tondũ Kajiado nĩ twagũrire kana tiguo anga mũgũnda ku nĩ freehold rĩrĩhagia igoti igoti nĩ rĩraregire page 18 tuone mbica na ũndirikanie tuone katuni tũgũka harĩko page 18 ona mathaa nĩ mathiĩte mũno na mũnana Benson wa Fari Homes nĩ ndona nĩyoka page 18 ti mbica nĩ rũgano rwa county ya Naikuru nĩ kĩgweka Naikuru rĩ woi Naikuru na mũndũ ũtũmaga thiĩ Naikuru mũno tao ndagĩtarĩ Kamau Alanet andũ Naikuru good morning geithĩkai Naikuru kũratuĩka kwĩna sex hotspots na Naikuru nĩyo ya gatatũ rĩu na mũrimũ ũyũ wa HIV na Naikuru Njoroge reke ngwĩre Nakuru sex work hotspots kũrĩa ũngĩkora andũ mekĩrĩte tũmĩbuto twa cume na tũkuo tũkuhĩ tũtaiti ũngĩgathiĩ Naikuru wĩkore wĩ handũ hetagwo Kikopey wĩmenyerere mũno ũmenye Kikopey ndagĩka na nuthu no wĩkore wĩna mũndũ na kũrwaria na nĩ ũkũrwara mũrimũ wa HIV Salga hiyo ni kwa Kiprono hapo mbaya sana Salga is a sex hotspot na ni mbaya pipeline pipeline iko pande gani pipeline iko hapa ukienda Mwariki hapa unaona kabla ufike Nakuru town kuna njia unapita hapo kwa rere pipeline ugithi Mwariki ugithi na kokoro wita nginya tangi 5 na kuoguo kwa kina Mase kwa Mase ni pipeline aya ni kwa ni pipeline sex Mase kwenye siku zuri handå hangä horu må no Naikuru na å horo å cio wa kä rä a nä Kanu Street kå nä Naikuru thä-inä ndakå ra kå rä a å ngä kora cehå ra no kå rä a ndona kå ru ningä ma nä Nakuru West kå ratuä ka atä rä rä Nakuru West nä yo ĩtongoretie na mũrimũ ũyũ tondũ ĩna andũ 14,000 arwaru na Nakuru West umenya nĩ twaririe nĩ ũhoro wa mĩena ĩrĩa ya Bondeni kwa Roda Gĩoto na kũu ũguo
Naivasha kuria nguthie ciumia igire holiday ri ti kwega Naivasha mwimenyererei andu 12,600 girigiri iri o hau gwa kibe kwa murata wakwa Gathogo niki murata wakwa Gathogo ri okuo ni girigiri Gathogo ni kumuririkana Gathogo ni kumuririkana ni Martin Gathogo good morning na rutha ruru ndathie ni muthuri murata wakwa kwanyu ate ti kwega mundu gwitwo Gathogo rutha ruru gukorwo girigiri Naivasha ti mau andu 7,000 ni marwaru atiriri na andu ni marakua ni murimu uyu wa ate Nakuru county gukwiti andu 1,300 ni HIV riu county ire tongoretie hari HIV ni Nairobi na Githumo arafu riu Naikuru atiriri ni he nduramakia niki gia kumakia wa githinji bitere erekereirio ri andu aria marakua muno ri ni gatagati ka andu a miaka 15 na 24 aya icio ni ciana citu na generally hari andu 10 atandatu ni atumia aria arwaru atandatu ni aguo ni atumia mara generally women make 66% of the number of people living with HIV. The HIV prevalence among women in the county is much higher than that of men, standing at 4.3%. Undu ucio na ni umakitie governor wa Nakuru Susan Kihika wa youth na no Susan Kihika tona ka timoko ni aramakira youth ya Nakuru ni uhoro wa murimu uyu atiriri Kamau niki Nakuru ungenda ku mundu cehura na ihenya thie Kikope harego nyama harugamirwo ndi kuria nyama no namenya niki ni hari andu amarori ma transport na sarira matrera kogutire mutumia wa mundu handu hothe marori marugamaga matrera ri ni akoragwo na maundu macio na hatikorwo mutumia wa mundu Kikope gutire muka wa mundu ni uria muonana na mwaiguana ne mugathie thutha wa rori ndegwa as a transit town with sex work hotspots like Kikope icio wasieta ugo wasieta the HIV numbers are bound to increase. Ndeto ici nĩ kondo ciario nĩ cũcũ wako mu cũcũ wako twega muno wako no ria ona dada Sara thondeka content irageria guteithia andu meherere murimu muteithia ri youth eno eherere maundu maya dada Sara ndionire ka cũcũ wako mu keho gathakai athiete gwake mugunda handu arahandite mbembe na ngano arakora mwiritu agicokia mubuta muri ko guthuguma mugunda gumira ngano so tu ne todo twega mungeka ati tu ne no tuteithiriria muno content yanyu ni njega muno na ngai arathime iramoko manyu neguo amen page 21 Joroge page 21 liko hapo ndenda tuone bica ya nyanya guku ni thoko ya muthurwa kuria Kanyire mathukumaga na guthanda ni ndarata thoko ya muthurwa ugathie kuu uria Kanyire na guthanda ni arata kwa mako thoko-ini yo na ngeingi muno arata kwa nyendete muno mako thoko ya muthurwa ino ekireti kia nyanya kirendio atia aca kuma ciringi 2,500 nginya 7,000 kuringana na unene wa kireti niguo nyanya na no nyanya ici irauma ku nyanya iria cirendio muthurwa cirauma Mwea Mwea ni Kirinyaga Kamuru na Nyahururu kai Kamuru maremire nyanya etigo ndarigo kwa DJ Cove kwa DJ Covenant kai kwa nyumure maganyanya Kamuru nyanya irauma Kamuru hakienda na ngwihoka ti cia siweji nyanya ici irauma Kamuru ri na ingĩ cirauma Nyahururu nĩcio ici ũrona hana makatoni na kireti kirendio kuma 2,500 nginya ciringi 7,000 Mwea Kamuru and Nyahururu ici nĩ mbeca Njoroge na nĩ andũ aitũ mararuta wĩra ũyũ muno ona njamba ĩno ikeidia nyanya ici haha ndakĩona ta ngũmĩmenya no ũrĩa ciĩkĩtwo cithaĩtwo wega yes back page herugano rwe hau tumai page 21 we na nigucaria mutaramu uhoro wigie data kiria icio tha mutaramu ni uhoro wigie riri data protection uhoro wa mundu angĩuka ahutire data yaku ria gutagĩrĩire kana ingire thimu-inĩ yaku kana eke maundu kana atume mbica ciaku mitandao-inĩ na njĩra ĩtagĩrĩire kana mundu aheane uhoro waku online atarĩ na rutha rwaku ri uria kungithie wega icio thera mutaramu tuthi back page waigua uria Kenyatta University na back page na JKUAT University igire na cikoragwo super highway-inĩ uria ciaitĩrĩire mamilioni ma mbeca ni undu wa gwaka idle Rwanda campuses
moya nire magithie bururi wa Rwanda kule 2017 magithi magiaka thukuru kou campus ati ni gugithomwo ni andu a Rwanda nao miaka mugwanja gutire guoko na mwana omwe gutire ona kihikire giaingira ku guthoma tara thukuru uyu thukuru uretwo Kigali campus JKUAT ati the future mathira magiaka mwiroreri kinyumba giki na gutire onao uthomagira kuo gutire onao uri waingira thukuru ino JKUAT Rwanda ndaigua tiriri kwanja waigua atia na ne bia cito ndamire hata no bia cito ino ti ya mundu ne ya muingi weswe yeah the JKUAT attempted to sell the Rwanda property when it advertised tenders for 2 properties on February. According to advertisement, no gwacoka tikatiriri ati ni ciaregire kugurwo itingegurwo mathire makigura mugunda wa milioni 400 macoka magiaka nyumba ya milioni 40 nenge ya milioni 48 kundu kuretwo riri Gicukiro district Gahanga village Karebure locality kuri Rwanda ndabecoke hare ndoigua atiri no nyumba ati ino ya university ya JKUAT makite na bia cigana mame akite na milioni 40 ni iravarirwo bia cigana milioni 400 matwendi acha ati the auditor general has valued the 2 properties at 19.8 million 19.8 gai na akigurio milioni 400 mugunda ndoigua it placed a condition that successful bidders would have to bid for the 2 properties. The auditor general has valued the 2 properties at 19 million. Afu magithi magiaka ko Arusha makiwa hatusomei huko ni kwa kizungu kubwa atuendi kwa wazungu wa Kenya unaona wita gabia imagine Kenyatta University na JKUAT. Why do you need a campus in Kigali na kwena university yao mutithondeke pesa cene wika research goko na guthondeka arutwanyu exactly good nira matara wega even tu akani twendete kwiganithia uria tuwe mbere Africa tuthi tukakira ari angi ma university no ingatheirio nginya hata kama imetoka kwa jirani tukakira ari angi tuthi katuni ithuĩ tuwe mbere muno Africa Kenya tuthi tukakira ari angi ma university gutire ona uthomagira kuo miaka mugwanja ona kihi katuni page ke 15 ngetha turekie page 15 yes haya riu mundu gwitwo Kamauri hena andwana andu aya nari mundu kumarora wega ri ni ekumamenya na andu aya nari matikuriga hindi yo ri na nigatenetire uri andu aya nanga ni macokire makiehera mehera ri Raila ri wamwita Raila no wakwira ni Raila kwandikitwo ni ngwe yake andikitwo rau ara na ndoti na kireire ithano ndutiga kuita mundu ritwa na timwete ni ngatheti ndugatume ndukio igotine araiga atiriri muthuri uyu rathia wokete IEBC must be properly constituted na ni athie akiugaga oguo akiugiriria ni kugiriria augiriria muno IEBC no nginya yumbo ringi no nginya thondekwo riu ri hau kienda ri ira kana iyo kana thiko cia ica ikuhiri aracemania no ngi araiga atiriri uyu murainira atia araiga atiriri araigaga IEBC must be properly constituted no ne macemania na mundu ungi uyu murainira uyu urari auga IEBC ni kuro mwero mukire cia IEBC mutika see no evil do no evil hear no and speak no evil turacokereria twacoka Njoroge andu ingine mandika ndumiri nyinge muno no ngithi haria YouTube ri ni no njire thirikari mwenda kumenya uria bururi uhana ri ti utinda mukimaka ukai mwirorere magatheti na mwirorere haria YouTube channel muone uria
cross section ya Kenya marauga because that one will give you a true picture ya uria bururi uhana na kuria bururi urorete na uria andu marenda neguo tondu kirindi kia riu ti kiria kiera uria tugwika in fact adora muhe president uhoro ado intelligence mukerorera inoro tukimura gatheti na ngani aria turehaga mugathie hau YouTube channel itu mukerorera comment cia andu na nä må kåhota kå he president uhoro wega tondå president kå ratuä ka nä arahenio må no na nä kä aroire magå rå arathica weri nä getha erwo ma nä å huru tondå ahenetio agä kå yå arä a mathiå rå kä rie president matå raga na meheme hau na må chene na maheni mamå henagia njå rå ge tå thi ngathäti-inä ya the standard maracemanirie nä kä ica weri tondå ngathäti ĩrageria gũcaria atĩ nĩ ĩramenya no nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ maria turerirwo athuria maria maraturie marenda tuigue na nĩ mo rĩrĩ national unity uhoro wa urumwe wa bururi high taxation uhoro wa magoti kuongerereka harassment uhoro wa kunyarirwo Mount Kenya politics siasa cia Mount Kenya na broad based government na thirikari njandanduku na kũgatuĩka atĩrĩrĩ hena andũ Uhuru mekũingĩrio thirikari-inĩ either Mutahi wa Kagwe arĩ mũmbunge wa kũrĩa tũtaga mũkũrũ-inĩ na arĩ waziri hindi ya covid ni wari na health na nä atuterebire wega muno mweshimi wa Mutahi wa Kagwe aya kuingirio thirikari-inĩ kana uria wari governor wa Laikipia ugwitwo Nderitu wa Mũrĩithi umwe wao na ningĩenda Mutahi wa Kagwe no ya mũrũgamo tene tondå ndä må ndå na nä batiä gå korwo na må rå gamo niä ingä å rio gatagatä ka Mutahi wa Kagwe na Nderitu wa Mũrĩithi ingĩenda watuä ke waziri ingiuga Mutahi wa Kagwe na ndä na kä hoto kä u ta må ndå it's okay no problem na ndombirwo nä Ngai nä o tå gä ndehire gwa gä kå yå nä kä atiriri Kamau tutakirikitie cia Uhuru tutirikitie tutithi page 4 okay akirikathĩtie ro tarore kunjiraga mundu akiri smart muno we na kuria uguo black na grey ragitwara ikimachite rucio akiriguo ngehumba black and grey yes riu nie ndehumbaga to Ruto arehumbite agithica weri ona ni no thica ni kindigenda ni gacati gake na munene gacati gake na mundu wa ngenari gaka no ndikenda Njoroge igua sirero atia tatuire nĩ ciario nĩ ciaheanwo ndeto nĩ cioima ndeto ici nĩ ũguo nĩtwamenya gĩtũmi ndĩigua atĩ ngathĩti nĩ yatwĩra there have been talks for some time and the two agreed that President Ruto respects Kenyatta's interests ĩra maitũ nĩ arenda kũmenya nĩkĩ kĩragĩrĩtwo ica weri atikatriri family no ya muthamaki Uhuru ri irorwo ta iria riki eriko na maundu mao maruru no harikana hindi ugitiri weheretio no harikana he hindi gwake kwiriga gwatakwo no harikana he hindi nginya kwa Mũriũ gwakoretwo na gutuka kwi micinga igwa kaundu kangi the meetings have been held through proxies before today's main meeting in Gatundu ni gukoretwo na micemanio ni through proxies proxy ne ya ni riri tariu proxy wa mundu ni handu ha uria ukaga handu ha ngania ni mukui mondo kana kuda gutume ni mukui mwita mukui mondo mwita kuda gutume kwi mundu ungiona haria wa muona ri ukamenya njoro wagiri ndari ha ndari haraihu hau igua even some of Uhuru's allied bloggers have already begun to praise the government nginya ndore makorogo mendete Uhuru bloggers ti aria mamwendete ni yake ni aria maheanaga ndeto ciake riu maragathĩrĩria thirikari bloggers Uhuru maragathĩrĩria riu marajire kuga atiriri thirikari ne bio na Ruto ni mwega na neratongoria wega bloggers igwe kaundu kangi turerwo ni ng'ania wa ng'ania oi mari gathi witu tamnyona ciari gathi wa Gachagua no ikwario kuratukire ti horo wa Gachagua ru ningi ate tondu Gachagua ni wete kirima Gachagua ni wete kirima rigathi wa Gachagua ni wete kirima akioire atia kuma kwe Uhuru akioire atia kuma kwe Ruto atiriri kama ujurie atongoria atukoragwo nao no mahete hinya wa gutwatha na ithwe muingi na nigoda kumera atiriri teneri ni ungiratuire matua on our behalf na iswenda gutua itua turie no one tario itheru
no utorie Kamau no wage guturia hi wone tatari na hinya no twina hinya turie Yorega ke goria ri oria riu tondu President William Ruto ni manyitana na Uhuru ri tondu manyitana riu ino ni handshake mundu agioka kwanyu mucie ucoke uge ati mutiri hamwe haya ni macoka Ruto ni manyitanire na Raila niguo mukenya nao Ru ha hena Ruto president hena former president Uhuru Kenyatta na hena Raila Odinga ru me hamwe twarie ma andu acio atatu ru me hamwe mukenya nao mundu akaida atigwo nao njokeriei Ruto Raila Uhuru riu ne kindu geke kimwe na ha mukanuma mwatura munumaga ha riu mwatigwo nao mwenao mwenao mugokira tene mweha Kasongo yeye bona beo mumbali na ngai mwanao mwatigwo nao ndienda mujokeri bona beo jokeria imwe nao mwatigwo ko aria mwanumaga njoru aceirume mweha mko wapi sasa niambieni mko wapi mutijere President Ruto arathireisha weri niguo kana tigwo kokirire ngothikiririe muno kama udrona ngothikiririe muno mundu agicendagira mundu riu ni ukirire komakire ni muno President William Ruto aroire ndege arathica weri gatundu ni waya yuyu ha Jesus ene ona nduri page iyo Jesus thire kuo God have mercy upon us nani makayote tidore thoe nani atetoro na interest siasa ni interest ona twakiro ha gitumikia mucemano ni interest it's interest the Kenyatta's interests not the Wanjiko's problems and woes guy ni majoroge agoda na kuhitiria na siasa udekere mimi naomba msamaha manita mnyadika na mundu nundu wa siasa dikame no nao na ngikonda na kumena udekere aiko uniguo guthiaga. Multiple sources close to both Ruto and Uhuru describe the talks as a handshake-like arrangement. Yes. Uhuru is expected to recommend names of his allies for potential appointments as PSs and CSs. Yeah. Regade wito. Godako ina karibu naso kadari dekatiriri. Daunira kanwe ithigi. No ekawega. No ngiajira ni kariko nyandikira hako dako ina kariko. Page 6 ni andu aya metagwo National Intelligence Service. Alikia kwa dekao nigetha twarie cia intelligence. Tukwaria ginya ici wa mawabici ni mbeca turegagwo igoti. Turegagwo bia nyingi muno. Bora garwa riri akamaru wa Wanjiru. Akire ithue. Page 6. Kama mundu na iye nawe. Nike. Digakuga. Ne hema ngo. Ne wajira gatia. Ndakuga weru na suka mweru. Tukiambiriria. Tukiambiriria. No, ndona wakuga na suka mweru gari. Ujirogere. Riu state ni fururia na ni wega tumenya ni kuri state na ni kuri government. Turari uhoro wa fururi, turari uhoro wa thirikari na gwe thirikari. Fururi niguo state. Yeah, na fururi ni wa gutura thirikari ni ithiraga. Ona no ikuo ri no igathira gukenge. Akiriguo. No fururi wa Kenya nduguthira ni gutura. Riu fururi urahuthira National Intelligence Service guthikiriria muingi uroigate. NIS Yeah. No ndimendete ma nyendete ni ona korone dekri ate aya no ndute wira kuo National Intelligence Service na matire rori roge mamenya acha no marathi ground magathikiriria ate muracuka bururi mukoiga ate nyu muracuka bururi muroiga ate magathikiriria na ucio niguo njira to bururi nduhoyaga kura bururi nduritha bururi nduritha na bururi tinyira wa mundu
nĩ kũrĩ thirikari thirikari nĩyo mũthuraga na yarĩkia nĩ mĩaka yao o ĩrĩa mwamĩhe nĩ inũkaga no state bũrũri nĩ ũtũraga tene na tene bũrũri nĩ wa Ngai andũ na nyamũ iria ciĩkuo bathe ndika nĩ bũrũri ũnginya nyamũ nĩ party ya kĩrĩa na state rĩ state ndĩrĩ haraka state nĩ kuohaga mĩaka 50 na nĩ arĩa makuoha nĩ magakorwo makuĩte na nĩ ramenya nĩ ũgatũra thero nĩ ũkohoro nĩ arĩa magakorwo kuo hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ intelligence marathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mũroiga atĩ ũhoro wa SHA maroka magathikĩrĩria makara ũrĩa mũrandĩka mĩtandao-inĩ Njoroge mũrathikĩrĩrio mũno kũrĩa guothe mũrĩ ũrĩa mũroiga ũhoro wa SHA na chief nĩ marathikĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ insecurity mũraiga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgitĩri no tũraragia ũhoro wa ũrĩa atumia marekwo atĩ maũndũ mau nĩ marathikĩrĩrio mũno nĩgetha kũgĩa na kĩone nĩ marathikĩrĩria ũhoro wa wagi wa mawĩra na mawĩra mangĩoneka atĩa na njĩra nguhĩ bũrũri nĩ ũramũigua ũrĩa mũroiga bũrũri ti thirikari thirikari nĩ tofauti bũrũri nĩ ũrathikĩrĩria ũrĩa mũreka atĩa mũrauga Benson Mũnana wa Fari Homes nĩ ũkareke tũrĩkie na page 8 Oimae mutie Kalonzo thayo murauga ati no girĩtie mũthondeke ABC oi mati Kalonzo tamenya Kalonzo no Kalonzo nĩ mekũrutithania wĩra na atiriri Kamau kai time hira maũndũ maingĩ atia time heals wauga ũguo nĩkĩ tondũ rĩrĩ utangia nĩ ũngĩciririe mũndũ ta Waititũ no makorwo hamwe magĩcia podium na Kalonzo would you have imagined Waititũ matake mahĩtani na Kalonzo Waititũ akĩrĩ mwena wa Ruto biũ ndakĩmuonaga na Kalonzo marĩ mwena ũrĩa ũngĩ no menye Waititũ na Kalonzo matie mahĩtania nĩ andũ marĩ ndogo ya mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ wa bata mũno Waititũ rĩ arĩ mwena ni Waititũ arĩ mwena wao wa Ruto biũ nĩ aumire kũu no nĩacokire akiuma Waititũ ona na kĩama gĩake ekũregister na Waititũ nĩ etĩkanĩtie na ũtongoria wa Kalonzo Musyoka mũno ũgĩcira nĩkĩ gĩatũmire Waititũ ahũndũke aume kwa Ruto ati ndokaga haha no kamũria nĩ mũthikagĩrĩria ũgĩcira aumire kuo nĩkĩ nĩkĩ kĩarutire Agĩkũyũ kwa Ruto tondũ nokĩo kĩarutire Waititũ kuo rĩu Waititũ nĩ waumehana Stephen Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na no atuĩke president Kalonzo mũtikahũthie ũndũ ũcio twatige mĩaka 3 Njoroge ona ndĩgũthira biũ nĩguo na mũtige kwĩra Kalonzo atĩ nĩ ũragiria IBC ĩthondekwo tiwe ũgirĩtie nĩguo araugire ira haya tathiĩ page 9 tũrĩkie page 9 kũrĩkia tamaka kũrĩa mbunge na gũkũ nja mutinge makiria no bunge matiaragia makomakirite ki omwe wao nĩ mkarabati one haha uyu akiri Oscar Sudi is among lawmakers who are notably silent in the National Assembly Soke turore nako wina gũkũnja ekwaria mũno no wathi bunge kũrĩa wagirie kwaria nĩgetha ũikie mũgambo waku na ũrehe mswada ũtangire debate tondũ wĩra wa mũbunge na baithĩ tikoka kwaria mĩcemanio-inĩ ya na huko mĩciĩ-inĩ wĩra wa mũbunge nĩ wĩho nĩ mwathe gĩgatiba abunge atatũ arĩa moĩkaine na gũkira wa mbere nĩ Oscar Sudi wa Kapseret wa kerĩ nĩ George Aladu wa Makadara wa gatatũ nĩ mũrata wa Njoroge wa Gĩthĩnji mũbunge wa Bahati wĩtagwo Irene Njoki etagwo mrembo ndingĩmũkana ucio nĩ mũrata waku na ndaragia bunge ndarĩ aria kabarĩrĩa Kĩmani wa Ngũnjiri arĩ mũbunge haya acio angĩ makirĩte ki nĩ mũbunge ũgwĩtwo Mathias Robi ona ũrĩ wa mũigua ndiĩ ndamũigua ndiyo no no wakũrũ wĩtagwo Kuria West na ũngĩ wĩtagwo Paul Abuor nĩ ũrĩ waigua nginya rĩtwa rĩu tokorwo gũtirĩ ndeto cia kwaria kuma kwao etagwo Orongo kwa gwĩtagwo Orongo tokorwo andũ a Bahati mũtirĩ ũndũ mwendaga mwarĩrĩrio they represent constituencies grappling with urgent issues like youth unemployment, poverty and inadequate social services. Na magakiraki. Abunge arĩa maragia pio bunge no matetagĩra mũingĩ pio. Marũgamaga na kĩrĩndĩ. Wa mbere aretwo Wilberforce Oudo wa Funyula, Beatrice Elachi netagwo wa Njirũ. No Gũkũtũrĩ. Dagoretti North nĩwe bathe ndathurire Elachi. Ona ũtuĩka mwaka ũngĩ gathuranĩra Kiambu. Na ũcio ũngĩ nĩ James Nyikal kuma Seme. Acio nĩ andũ arĩa marũgamaga na mũingĩ bunge. Na maũndũ marĩa marĩtie nĩ matũmĩte taru mũndũ ũcio wĩtwo Oudo nĩ atũmire kũgĩa na National Disaster Risk Management ĩrĩa arehire maũndũ megiĩ ũhoro wa challenges of accessing university registration. Yaani kũrĩa andũ marutaga wĩra no na gũkũ nja. Mekanua kaingĩ no athiĩ bunge akiraga ki.
arakira niki niä ndiå no atwärire akiraga nä kä athiä mbunge tokorwo mationagärwo time nä tokorwo no egwatie time speaker rä ngä ndamuonaga nä å mbunge no ä na andå aingä no nä ngå rigwo rä a mä aka ä rä ngä thira må ndå atarä atumå ka kiugo na kä mwe mbunge gä koniä andå wao gä koniä andå arä a athurire mamå thurire andå a Bahati må tirä ndeto må mbunge wanyu ngä aria mbunge kana nä moiganä rire kwanyu gå tirä mathä na Bahati na Ikuru må mbunge wanyu Irene Njoki nä å mwe arä a matarä maria ndarä onwo magego make mbunge akä må gambo wake ndå ä kainä å rä aragia mbunge toko Bahati nä meiganä tie ana Njoroge nä mwogo tigaga kå ngå thikä rä irie må no rä mwe ngä kiuga å ndå mwega kä å kerere maguta Mĩrĩ no mania njĩra ũhoro ũcio wa kũrĩa na Ikuru gũtongoria mũrimũ wa HIV nĩ wa mũmakia makĩria harĩ andũ anini Wanĩga nĩ anjĩra YouTube mera Kamau nĩ andũ nĩ agĩkũyũ nĩ amwene nyaga maiga mena mwene nyaga na noguo no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya tuobanĩirwo nĩ andũ othe nginya rwĩmbo rũu ndarũthakaga mũno ngogoyo na ngamwĩra mũtithikĩrĩrie Me, there is one thing I'll say and I'll consistently say it na nĩ ngwaria aria mũndũ othe ũraheo ũtongoria kuma MCA nginyagia president kana ita gũkũ ũtuĩke mũnene witũ haha Inoro kana kũndũ guothe kahinda gakugaga tũgwĩkona ũtorĩtie arĩa ũratongoria nĩ kahĩtũke nĩ mahinda Njoroge nĩ weka wega nĩ kuga niĩ ingĩtuĩka ũngĩtuĩka mũnene atuĩke mũnene wake ona ngoni ta hatũrĩ believe you me haha tũrĩ nduĩke mũnene maoni manyu woni wanyu ndũngĩiguĩka haha mũngĩkorĩa ndĩroiga rĩu nawe rĩu ũkĩmenye ũgĩthame ũgĩthiĩ ũgakĩyathe ũgathanagĩre kwa mweri ũthiage kwa mweri wathanagĩre kuo niĩ ndingĩmũthikĩrĩria ndingĩka public participation haha ingĩtuĩka mũnene kũngĩthiaga ũrĩa ndĩroiga nĩkĩo tangĩheo nene mũnanoka haha twambe twendie mĩgũnda rĩ marageithanĩrie yes This Christmas na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda kangĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Fahari Homes twĩna CEO wa kambuni ĩno ya Fahari Homes gwĩtwo Benson Mũnana nĩ ũkĩte mũno mweri ũyũ nĩ woka na mweri wa 11 nĩ woka wega biũ haha nĩ woka maita maingĩ rĩu nginya andũ nĩ makũmenyete kũhana atĩa gũtirĩ na kaũru karibu sana asante sana ũrĩ okuo niĩ ndĩ kwega na thayũ na kũrĩa kwa Fahari mwĩ sawa na kũrĩa twĩ sawa yes na otaugu wake ni introduce marĩtwa makwa nĩ Benson Mũnana CEO wa kambuni ya Fahari Homes na Fahari Homes nĩ kambuni ya wendia wa ng'ũndũ kana wendia wa mĩgũnda na twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building third floor office number T7 na nĩ njona etha ici nĩ hamenyete biũ harĩa Kamakis Naivas Building ũngĩka handũ hau tũgũcemania na twaranĩrie na tũkorwo hihi tũgĩcirangana tũkĩmenyana makĩria na wa kerĩ nĩ gũcokia ngatho tondũ twahingũrire mwaka tũrĩ haha na rĩu nĩ kũhinga tũrete kũhinga mwaka ngwĩciria nĩ rita rĩa mũico rĩrĩa tũgũkorwo haha mwaka ũyũ ngagĩcokia ngatho kũrĩ eroreri a Inoro rũcinĩ tondũ rĩrĩa tuoka haha ũguo matũthikagĩrĩria magatũrũmĩrĩra magoka makaigithia na ithuĩ na ithuĩ twagĩtigĩra twamahe taitũ ũrĩa ngũkorwo ngĩmaririkania mũndũ wothe ũgũrĩte na ithuĩ na tũkoretwo tũgweteire taitũ cirĩ obici no ngũmaririkania makorwo magĩcigĩra reke twendie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũnana tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra maũndũ maingĩ mũno na mwaka ũyũ tarĩu kuma rĩa twanjĩrĩirie nawe o Januari na ũgĩũka haha Januari na nĩ tũthiangĩte gũthiĩte atĩa mwaka ũyũ o mweri o mweri-rĩ ndigũcio nĩ twagĩte gũka haha na kĩndũ kĩa bata wa gĩthĩnji-rĩ nĩ atĩ ona twĩkĩre kĩmenyithia aigithia no mokaga no ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩnene tũke haha-rĩ nĩ tondũ tũtiehithaga na nĩkĩo njũkaga ndĩ niĩ tondũ nditũmanaga tondũ ithuĩ tũtiehithaga twendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuoka haha ũguo nĩ twagĩa na engagement na mwĩroreri kana na mũigithia nĩgetha ona rĩrĩa arona kĩmenyithia gitũ-rĩ nĩ aracoka akarelate na ithuĩ
nitukoretwo na ka engagement na oho na aigithirire moka kuria gwito ithe tutimatirikagaria o maigirire tondagutigira ntwagutwara mugunda no korwo hihi ukorwo ukiona kire uragura wone beacon ukorwo githimo mugunda waku then from there riu twambie mitaratara ya kugurana ya kwandika agreement na gutigira all the other documentations ni ciafuatirira ona kamera tuthiete riu maundu tukona maundu maingi muno tukiariria na mamwe tukoretwo tukiariria for the whole of the year riu turirikania matarari kuo niki woka nakio muthi by the way thank you muno yes tulio kule Kithioko na tulio gwira Kithioko ni synonymous na Fahari Homes tondu ngwiciria Kithioko ni ithuria mbere kuingira kundu kuu ona ko higuri o kambuni cigiukite na oguo wega na kwiragwo ati muigithia mugi ni uri thia kabere nigetha aya angi magioka ri akorwo ni anyitire kanyamo na anyitire na bei ya thi riu kiambatira na bei iguru ni agwatiria na bei njega na tuna brought 50 by 100 kule mwana wa Kithioko ile trade na thogora wa 145 toko tugiciheana haha na 145 na turugire ni thogora wa kuhinga mwaka kuma January thogora ni ugucenjia thaisi muradia ke 145,000 na tugakorwo tugithi muthenya wa rucio nigetha aigithie makorwo magiciona na nä mbere na njira nene muno na namba itu ya thimu nä huthu muno wa githiji ngodo mena utahau uguo nä ndandika namba itu ni 0704 000 ici nä noti ithatu 000 noti ithatu 111 imwe maita matatu 111 nä yo kibogo mugwanja kibogo inya kibogo imwe 111 yes haya riu ri tagira atiriri mundu we Kithioko iha ni undu wa mundu hingi utari wa Kithioko Kithioko ya Thika Garissa highway na hihi he mundu utari ya Thika Garissa highway iko rana haria kuma ugira ru hau ni mwana wa Kithioko na mugunda ni gucio naona ni mugunda wa Redswell ni mugunda value added ona farafara ni ndeme mugunda ucio ni mugunda tutigetie kindu broti 26 tina broti nyingi nicio turaheana muthenya wa muthi na ntogakorwo tugithiko muthenya wa rucio joke haria wanjuria atiriri mwena wa Kithioko ri niko waima ha mucii munene wa Nairobi uguthira Thika Road nginya taoni nene ya Thika wakinya Thika ukuingira on your right farafara ile yumite Thika igathie Kirima Mbogo igathie Matu iyo ni witagwo Thika Garissa highway ino ni dramiona ruha ni branchete already ruha ni branchete ruha ni kuma Kithioko riu kuma Thika guthie riu Kithioko nigetha riu tuke haha kuma Kithioko kuingira ku mugunda thiini naona kwena level 3 facility na kwena police station ni no Kithioko na kwena ginya police station ko turali horo wa kundu kwena security uguthie uhituke taoni ya Matu ndagika 15 kuma taoni ya Matu uko gikinya kundu gwitagwo Kithioko na Kithioko is a landmark ni thoko yoikaine muno thiini wa Machakos County tondu ni the second largest market after Machakos town market ni second largest market iria yoikaine muno waima hau ukuingira on your left mugunda witu nduri haraihu na rami wikindu about a kilometer koguo ti mugunda ati wikuraihu kuma rami ni kilomita 1 a kilometer handu hakuhe muno no wego tari ati mugunda uyu ni tiri mutune na ni mugunda ready to farm na goko no hande mbembe no hande mboco especially yellow beans no hande thoroko no hande njahi no hande njugu na hihi no kirime ona itongoro kana nyanya tondu gukira andu marakirima ku uguo so turari horo wa kundu productive kundu very fertile na goko wagithiji ngiraga atiriri ithu twi customer number 1 tutingigutwara handu ithu tutangigura kamugunda ni handu ngimenya ati no ngure na njake handu no ngure nime no ngure handu develop nyenda gutigira hau no ndatwara muigithia na mugunda turaria kwina neighbors number 1 twatigira kwina andu number 2 twatigira kwina kindu gitagwo social amenities na rĩrĩa tũraria ũhoro wa social amenities rĩ tũraria ũhoro wa kindu gitagwo thitima maĩ kwina macukuru kwina borithi na kwina makanitha koguo tũraria ũhoro wa kundu already kwina andu maraikara kuo tajirate mugunda uigana atia mugunda ni brought 50 by 100 okay ni turiganagirwo ni kuga ni mugunda uigana atia ni 50 by 100 na 50 by 100 ndukona tari kia kanini tondu ugikora to 50 by 100 twiri urime to 50 waku hau kana mboco ni kuri mangonia cigana ona
na tole ngwiraga haha waka waheana deposit ukoro kigatha gonia cigana ona ukoro kiriha pati ukirekereria rigi kuriha kea so brotisi kogo 50 bond 100 jihuru ya gafio na nĩ tĩri mũtune red soil very fertile na no nyende ku invite mwiroreri for site visit muthenya wa rucio tugakorwo tugithie kuo na site visit ito nĩ free of charge tikari wa githiji nĩ ngwenda ku invite tukorwo tugithie site visit na oho site visit ino hihi no nyende gutaria twitanaga site visit nĩ ũndũ wake site visit wa githiji tatara nĩ ũndũ wa rĩrĩ nigetha mũigithia akorwo agĩũka eta part ya due diligence kuona kĩrĩa aragũra na kũmenya harĩa aragũra nĩ haha ithuĩ tutiendaga gũtirĩkĩria mũigithia atĩ ũkawĩigĩrĩre ithuĩ twendaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakwa invite ũke tũthiĩ wone mũgũnda ũyũ na ofisi itũ ndĩmaririkanie twĩ harĩa Kamakis Naivas building Kamakis Naivas building third floor office number T7 woka hau nĩtũkorwo tũkĩaranĩria tũgũkũhe map ona ũkorwo ũkĩbook nĩgetha tũgĩthiĩ mũthenya wa rũciũ ukorwo already ni identify te harĩa wakorwo kĩenda rĩngĩ bros yaku ikorwo na namba itu ya thimu nĩ hũthũ ndĩmaririkanie nĩgetha hihi no makoma kĩrĩ na timu itu kũrĩa mwena wa office nĩ ũndũ wa kũbook gĩtĩ nĩ 0704 000 111 0704 000 tareke jokio haria kule wakamera tumite kithioko no wega kwamba kurora kithioko tumirore nginya na mabataro maria tondu wajira kuma January no ukoretwo githi na andu na we mena mĩaka 5 kumaria mwanjiriirie kwendia migunda ni uthite ukiroraga uria githioko erasolve mathina maria kana mabataro maria a Kenya magikorwo namo niguo yes wa mbere Kenyans marenda kindu affordable handu mundu angiuga agita hake no konde na kanyamu kanene akona kanyamu kale kanini na kore ni ahota gukorwo akigwatira handu hatari haraya na muciĩ munene wa Nairobi kana hatari haraya na kondu ta Thika Road handu ungiuma Thika winuke na rucini uroke yani ti kundu kuraihu ni kundu rathie ona taru rucio tugathie na ringi kinya thaa 11 twakora kindu thaa 3 na kiwe kinya kindu thaa 11 twakorwo tucokete so it's a very short distance na bearing in mind tuheaga investors time ya gwĩthiũrũrũkanga kũu gũkĩrorera gũkĩhuana tondu korwo nĩ gũthiĩ tuna gũcoka na mathaa merĩ matingĩthira tuheaga kĩndũ around 1 hour 45 minutes gũthiĩ na gũcoka 1 hour 45 minutes so that is roughly about 3 hours and a few minutes koguo kithioko nĩ yũkĩte na ĩgakorwo andũ makĩumĩri na njĩra nene mũno na rĩrĩa ndĩ harĩa office na igithia moka rĩ tũrakorwo tũkĩgĩa na a conversation nĩ iracokia kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko wa mũndũ wonaga ndangĩhota kwĩgwatĩra kĩndũ nĩ tondũ mĩgũnda nĩ ĩkĩgĩire goro mũno no around Nairobi makona mĩgũnda rĩu bei nĩ ĩgĩthire mũno rĩngĩ mũno arĩa kwĩgwatĩra no kithioko nĩ yũkĩte ĩkarehe mwĩhoko atĩ ona wĩna kanyamũ gaku kanini no ũhota gũkorwo ũkĩgwatĩra na wega gũtarĩria bwana Njoroge atĩrĩrĩ atĩ we are very flexible ũũ atĩ kanyamũ karĩa kanini we wĩnako ndũgetigĩre ona woka kũrĩa gwa fahari tukorwo tukiaranĩria na tukorwo tugĩcira nĩ kĩgĩkĩ kĩnini wĩ nakĩo wambĩrĩria thabarĩ na wĩkũhigĩrĩra deposit waheana deposit yaku ithuĩ tũgũkũnengera mũgũnda no ũrĩmage no hande ona uge kĩmera gĩkĩ nĩ ũkũhanda yellow beans na uge nĩ ũkũhanda ndengũ kana njũgũ ciaku koguo ithuĩ tũtirĩ na restriction kĩndũ ũrabatara no gũka na kĩwĩ nakĩo tũtikuga atĩ ũkana 100 ũkana 200 ũkana 50 kana 30 ũka wĩyarie twaranĩrie nĩgetha twambie gathabarĩ o hamwe he kandu kangĩ ndacoka ndona kegia ũhoro wa gũkũ kĩthiĩ kwa njĩra mũndũ no ahande yellow beans njũgũ thoroko na nginya njahĩ koguo nĩ kũndũ ona mũndũ no age kũgũra akĩenda gũikara agũre arĩme gũkũ no ũgũre ũrĩme apart from gwaka tonda ikwira no gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na ũkae mũciĩ wa Thika na ũkainũka one gũkũ nĩ kũrĩma nginya mahiũ kũrĩma mbũri ciaku thaa ici ndĩrona ngari cirombata ona mbũri ndĩrona mbũri iroka mũciĩ mũnene wa Nairobi meaning rĩu nĩ hĩndĩ nĩ kĩmera gĩa tũbũri rĩu nĩguo koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩrĩma nginya mahiũ maku nĩ ũkũrĩma togombe nĩ ũkũrĩma nginya macungwa meho metagwo pixels gũkũ nĩ mekaga wega mũno
na nĩ maingĩ mũno na to pixels to ne tutakoragwo na mbego thĩinĩ tũrĩa twĩ cama mũno nĩ tũcungwa twĩhota tikanene gatihana thandara he ũndũ kahana he ũndũ gacungwa kĩho ge cama mũno na gatirĩ mbego thĩinĩ nĩ ndakona haya ta njĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ ndienda twambe tumegerio kon ndona ciũria nĩ ndoraga nginya ũrĩa andũ maranjũria kĩthioko rĩera rĩa kũu rĩ neighborhood rĩ cihana atĩa wa mbere rĩera rĩa kũrĩa kĩthioko kwa imera ithatũ o ta gũkũ central kimera kia mbere nĩ gĩa kuma mweri wa ĩtatũ nginya kĩndũ mweri we na wetano haya waima hau hena kimera kĩngĩ rĩu kĩrĩa twĩhokuo thaa ici gĩa kuma mweri wa 10 nginya December na gĩkĩ nĩkĩo kimera kĩrĩa main kũrĩa na igithira tũgĩthiĩ na makoretwo makĩona andũ nĩ mahandĩte na njĩra nene mũno kũu nĩ kũndũ tũkigorora nĩ kũndũ kũrarĩmwo rĩ nĩ kũndũ ũrakora already mĩgũnda ĩrĩmĩtwo so nĩ kũndũ kwĩna rĩera nĩ kũndũ kũrura mbura ona ũngĩrora thaa ici nĩ kũndũ green tondũ nĩ ihinda rĩa mbura no nginya barabara ũrĩa tũtetemete wega nĩ kũndũ green nĩ kuraga mbura namba 2 rĩ andũ arĩa maikaraga kũu rĩ he mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ andũ arĩa maikaraga kũu rĩ nĩ andũ mahana atĩa nyambe njuge atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ wa mbere wetha kũndũ kwĩ thayũ wetha kũndũ utakorio nĩ mũndũ kĩũria wetha kũndũ indo ciaku gũtirĩ mũndũ ũgakorwo na shughuli nacio nĩ gũkũ ũgũka ũgũrekie broti yaku ona ũkĩo fence ona rĩngĩ mũkĩmenyane na neighbors hau rĩngĩ ũngĩbatara kuona ga construction rĩrĩ wa fence kana wĩna kamwaka ũraka gũkũ no marĩ gũteithagĩrĩria nĩ andũ friendly na ngiona andũ friendly ndaiga nĩ andũ friendly tondũ niĩ wa mbere nĩ kũndũ njũĩ wega na ndĩ mitandao-inĩ ya kũu ya nyumba 10 tondũ ndĩ part ya kũu rĩu koguo security tondũ andũ nĩ macokete nginya gwĩciria ũhoro wa security kũrĩa nĩ tight na nĩ nyonaga ona mitandao-inĩ ya nyumba 10 gũgĩkorwo na a lot of gũchangia ĩgiĩ ũrĩa mangĩ improve na chief gũkũ nĩ aratakwa mũno nyambe nĩ clarify ũguo so where tũrari ũhoro wa security rĩ one kwĩna police station na police station nĩ ndaheo nginya backup nĩ kĩndũ taga police post kwĩna to satellite police post iria ciĩ kũu thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ icagi-inĩ ngũciĩta atĩa as in police station nĩ ĩracavwo nĩ some satellite police posts iria ciĩ kũndũ citiganĩte na few kũringana na locations kũu rĩa tũrari ũhoro wa security nĩ kũndũ ingiuga security nĩ tight na kũndũ ingiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo wĩna shughuli na kĩndũ gĩaku so it is very safe to be in this place na ti kũndũ werũ-inĩ nĩ kũndũ kwĩna andũ hĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha mũndũ gwĩtwo Mũnana no anjĩrire atĩrĩrĩ Fahari Homes mwena broti 2-3 ũguo mũtigĩtie harĩa makutano nĩguo ũguo no nĩ cithiĩte ngwĩciria rĩu twĩna kĩndũ broti ĩmwe kũrĩa mwena wa makutano na hihi mũigithio ũgĩkorwo interested nayo no nyende kũmũ invite kana kũmũkaribisha tũthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ na broti tũrendia na thogora wa ciringi 500,000 handũ ha 550,000 no ya gũtarĩria ũguo twĩna offer ya 50,000 na broti nĩ red swell na nĩ gũkorwo ĩgĩthakwo harĩa screen-inĩ mũgũnda ũcio wa makutano nĩ broti cia 50 by 100 cia red swell tũirigĩte na rũgiri rwa thitima na oho gũkũ nĩ kũndũ twĩkĩrĩte gate na nĩkuo kũu harĩa nĩ handũ twĩtaga makutano mũthiũrũrũko ũcio rĩu ndaigua mũkĩaria ũhoro wa Mwea ũhoro wa nyanya tũgũka hau haha nĩ handũ hetagwo VI ũkũingĩra na barabara ya rami ũguo ũrona ĩingĩrĩte mũgũnda witũ wĩ 500 meters kuma rami ĩno ũrona rĩu ĩ hau ĩno only 500 meters ũguo rĩu kuona ngari ĩraingĩra ũguo rĩu mũgũnda witũ ũraingĩrĩra hau 500 meters na wĩna gate tukahaka rangi wa blue na green tugatema barabara na ona nĩ kuona kamera gĩkuonia ũrĩa tũtemete barabara ya kũingĩra nĩ kũndũ kwĩna mĩtĩ ũngĩrora na the good thing no na bara icio ũrĩa citemetwo wega gũkũ nĩ thĩinĩ mũgũnda thĩinĩ rĩu ũguo nĩ mũgũnda ũhuana na the good thing about mũgũnda ũyũ nĩ atĩ nĩ kũndũ kwĩna immediate neighbors na andũ arĩa twendeirie oro haha wa Gĩthĩnji nĩ mambĩtie gwaka we already have 4 sites ona mahiga kũu ona mwena ũngĩ nĩ ũkuona other two sites irakwo so we already have 4 sites in constructions andũ arĩa maraka mũciĩ wa gũikara na nĩ kũndũ kwĩna tũmĩtĩ twega tũmĩtĩ tũthaka
na no broti imwe tigarite na tuli na thogora wa 550,000 broti na tugakorwo tugithie kuo muthenya wa rucio 550,000 na ni mundu umwe tu ha urenda 550 no turedia 500 okay omuthi na mukimura muno magatheti ndaigua Kamau akwira nyanya iria ciroka kuria muthurwa cia makire nyingi riu makuria mwena wa Mwea na nikuo guku mwena wa Makutano correct na areto gathi na site visit ni makwa makiona nyanya ici ungigira hau Makutano gucio nayo wanagerera hau ni ukora marori magifukira ru nyanya cigioka guko muci munene wa Nairobi ni ndona tondu ni kundu very fertile muno atiri munana tondu ni jino ukoretwo kirora nginya otogoda kuria nginya social issues maundu maria meko maragia andu maundu maria andu maragerera o muthenya kuri mundu raigua guoya wa kuigirira kuri mundu raigua ngoro yake akaigua na guoya akarigwo riri ena bia haha nena reciria na niwoka wa mwariria ungimwira atia ni horo ngi mugunda wa mbere ni ngomba kwariria mundu wina guoya na mundu turaga postponaga mwaka na wathira wakiuga niguthie niguka ningwenda gukunyita ogeni na gukaribishe ngwire ukatwaranirie ukatucire na tukorwo tugiku educate na tukorwo tugigutariria mitaratara yothe tuigite in place na demen kaji demere matigakona guoya ona hanini wagethe gwiciria ithue tukaha tukanira twaheana title tukaha tukakwira twaheana title tari already title cia office na matire baragira ako mataririria ukogira title yako kule gwito office tukaho tugikunengereria na undu ucio nginatire wagethenji rire turari horo wa controls cia tugite in place ri rire wagura mugunda ri mugunda utigaga haria mugunda nduthia naguo it is an immovable good wagura mugunda uyu ri ithu tutigagira atiriri nitwagia na nginya agreement ironania ni hawagura nitukuheaga title ugeke search that is number 1 nitugaga ati ona ikona wakiri waku no tukihe wakiri wito tugurane through wakiri koguo tutigagira gutire any gap turatiga netha gutigirira muigithia safe undu ucio nginiriri ukoraga thaici ri ungiya kugura kamugunda wa githinjiri mbeca citigikaga kwaja twi mathigo koine mundu othe arakira uguo mwana arakwira ndwara tuthi Mombasa tuthi na nyuki na Ivasha tuthi kuria kungi yes wakora thaici ri mbeca citigikaga no wina guoya urega ni ngoigithia no ndiraigithia no nacio ciringire irakwira ni guthie ndirathie na murana na conversation njega muno haha na mundu gwitwo ndagitari Kibisho ira muthenya wa ira mukiuga ati horo wa December na January no undu umwe tofauti no perception kana mentality ya kihinda gia you're right na andu gukorwo ati nimeteketie December ni mahuthiraga bia matekomaka na makoo ringi kuhuthira bia na ndimenyaga to andu njera nani munana no twethi gukoine mundu akwira ndari na kindu gia kuria ri ona ndomba kuririkana ati January ndurihite rent no kuruta ndirikanaga na heka undu ngiagura weigire no kuruta ni ndimenya ni kithi gukoci tumaga bia ciume na ihenya uguo muhuko no gakora urahuthira he maundu matari na bata muno turuta kama uti muruti muno no thaici hindi ya thiguku uti kindu atagi kuhe thaici gutire kindu atagi kuhe no January agikira ona kana ko igokemwira kaundu ndakenda guthikiriria ramwira atia tondu between these 2 weeks niguo andu makoma kihuthira bia muno yes na ndiraigua mwena that conversation irangeniria muno na no nyende ona nie ko emphasize na kwira muigithia ihinda riri kanyam karia wina kori gura kamugunda kau kangihuthira December wetigiria kuhuthira January na wega kamugunda ri bwana Jorogeri ndungirarira in what sense rero nega taito gaku ri no igire fegi uguo na ume na bia he murata kwa wina ithemba ria muri aranjiraga atiriri no ende kwaria na mundu ta munana niguo handu hakuhe mwana guthembera mwana wake kindu thaici ri amuthembere kea exactly amuthembera kea ka 145 ri aranjira mwana yake na miaka 14 exactly aikinya miaka 35 na ni in 21 years time ri yes exactly kia kiuga korwo kihana atia one toko tukiaria horo wa kindu gitagwo milioni kindu ta 3 around 21 yes na no karaima 145 thaici muthenya ungi mukimura magatheti haha ri muraigire mugunda ekemwe waumaga ciringi 350 goko Nairobi yes omuthi uturari horo wa even a billion yes kore hapa hill meaning turari horo wa ciringi 145 omuthi ri in 20 years tuko tukiaria horo wa kuma milioni 3 no twike research huthu ona andu magutumire message makwire atiriri
thaisi twi 2024 mundu agurire kia giake 2014 kiria akite muci uria ikaraga akwire agurire mbia cigana no muthi hau neighbor ona tiga agiro kiendie neighbor we rengi urendia kia ge vacant ri angitu gukigura ri angienderio na mbia cigana tiga uguo taru hau mwakite wanjira ofisi yaku iha haria Kamakis Naivas hindi yakwa bara yo yakagwo ri tondu koragwo ni gako bypass ri niguo mugunda kuima 100 200 uthiite muno ni 300 ona actually ingio kwendagio na 5,000 na 15 miaka-ini ya 2 something na 30 tondu ni gikumite o miena yo ni kondu njui wega biu biu ona bara yo giakwo kou ri ko niko twahitaga toimwana no ungiheirwo mugunda kou ndungietikiri ndungietikirire ungigira ni weru no umuthi urenderio kia milioni milioni 10 ngiguona na gukunjiro mwe eka mara ma 30 the other day eka imwe na ruginya ndungena kia milioni 5 ndungiona he muthuri murata wakwa twari nake muthenya wa juma kijira atiriri agurire mugunda kamuru mugunda endagirio ciringi 300,000 eka no akigura cie migunda igana ona broko cigana ona na ni muthuri oyi 300,000 eka agura 300,000 eka ni ara tuga ni toga cia ka good road agurire 300,000 turara nake njirage arendia eka milioni 20 itigo ndakimenya hau ni araria na gatiri araria horo wa milioni 20 akanjira atiriri munana ona ukiendagia migunda ri ona weri tigire ni weka atia ni wegurira we ni wetigeria tuigana ona koguo riria turareria muigithia na mwiroreri ri turaria horo wa ona akeri agiteithika ona ni ngoro ndina kanya ona iri ndina kanyamo tatucoke ringi githioko ndigetha tukaturikireirie tondu na ni ngwenda ukuhe kanya uhe ndumiriri ya Christmas tondu ndirona tatukona show ingi mwako tukona show ingi koguo ni gukorwo na ni ngimahe ndumiriri no kurwo na kaundu hikora ko ngicokagia ngatho no ni ngwenda kumaririkania namba itu ya thimu ira niyo 0704 000 111 na wina broti kithioko na broti kithioko na tugakorwo tugithi site visit muthenya wa rucio na ni free of charge tutirihagia ona ki tondu tuga ni part of due diligence okay wone broti ici cihana atia wone size ni iriko wone ore turabicire turakorehera haria screen-ini mugunda ucio niguo nigetha twauma hau bwana Githinji tutigirire muigithia ni twambia mitaratara ya kugurana na guku mwena wa kithioko ri it was a hidden gem na in a short period of time tutiko tukiona mugunda ungedio 145 na ona migunda kuria kuonera korwo ya challenge tondu already ni kundu ku developed ati kundu kuraihu na tondu ndako ngimatariria kwera mwana wa kithioko kithioko along the Garissa road na mugunda witu we only a kilometer from the highway ko ne hado na mugunda thini wa gari kihituka ni wa gari kihituka yes na ni kundu ngiaka mucie waku ni kundu ngirima ni kundu ngigora for speculation kana investment na hihe mundu ugurita hado na yeciria ku diversify kugura hado hangi uko ni kundu ungikorwo giteithika muno na kwina ndo diaspora maroka muno by the way aingi ona ira ndirari na investor umwe wa diaspora ajiraga umita kuria bururi-ini wa Qatar na arakinyirio uguo arauga ambe oke one mugunda na aroka na arauga ni akenio niguo na arariha koguo turi akenu muno ona he mundu ajira atiriri arakwirorera arasalimia munana sana kuna client hapa maikarite na mundu magitwirorera hali handu etagwo Uzbreeze hali Keno kwa Gilbert ajira atiriri alilipa mdogo till akamaliza koguo ni mwendagiria andu pole and he's a happy client and he's following you araiga na ni wacokire kumunegera title and that's a true testimony ucio ni Charles wa saba andumira me hali maikarite na mundu ucio mari nake gatho nyingi muno tukena aria twaheo reviews icio ni getha ona mwiroreri agakorwo akigwa ati ria turaiga horo wa kuheana title turatigira ati mundu wothe waigithia na kambuni ya Fahari Homes ni akorwo akigwatira title yake na ithuĩ no ya clarify tutiheanaga certificate ithuĩ tutigagira ati mwaigithia wothe waigithia na ithuĩ ni akorwo akiheana akigwatira kindu gitagwo title deed yake na atiriri munana ngiciria ri ndi tondu nyumutindanagia na andu aginya mukimanengera title ri anga ni hari kaundu ko ka mundu kuigwa aiganira na humuka aikia title muhuko kana egira na kindu giake ona gukiario andu aria makorwo marugamite handu kaiguaga ni ndikanyamu hana ri anga he kaundu ko kana mugunda no guo wakorwo kiutariria ri hau ni ho ri Fahari raumire
fahari nĩ gwĩtĩĩra kana kwĩrahĩra oguo akorwo gĩtarĩria atĩ ũrĩa mũndũ aiguaga wĩna taito yaku na ona ĩno nĩ confirmire bwana Gĩthĩnji rĩrĩa wĩna kanyamũ gaku na wĩna kataito mũhuko ona ũtegũtinda ũkiuga ngoro yaku nĩ iguaga ĩngenu nĩ wĩiguaga ĩngenu biũ ũkaigua nokagĩa na kĩndũ gĩa kuga tondũ thiaga mũndũ aiga atĩrĩrĩ nĩ ũngĩthiĩ harĩa Kiambu harĩa taũni hau ũguo rĩ brotio nĩ yakwa rĩu ũtarĩ kanyamũ no iguaga ta ũratigwo nja exactly he gĩkeno kĩho iguaga ĩkaigua ngoro-inĩ wĩ mũndũ mũkenu na nĩkĩo tũrehaga mĩeke ĩno na tũkaiga atĩrĩrĩ this is an assignment nijuga ona rĩrĩa ndokĩra ũcio nijuga nĩ assignment hetwo nĩ Ngai ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ handũ harĩa atwara mũigithia ndĩramũtwara handũ safe handũ hega na handũ kwĩgwatĩra maratathi make mothe na atĩ ona ũkĩra ũguo agũtũmĩra reviews to watũmĩrwo nĩ Charles wa Sabasaba rĩ tũkaigua tũrĩ andũ akenu bwana Njoroge tondũ that is a responsibility we have been given na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ we mathĩna ma mĩciĩ matirathira bwana Njoroge makoretwo gũkua kuma tene marĩ okuo no megũtũra no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya ma succession matiethira rĩ no megũthiĩ na mbere rĩ wĩgwatĩre kanyamũ gaku atĩ ona hangĩũka kaũndũ rĩ gũtirĩ mũndũ mũkorania kĩũria gũtirĩ mũndũ gakorwo atĩ mũkĩrana atĩ anga mũgũnda ũyũ werĩtwo aca atĩ no ĩkorwo na kaũndũ ũrabatara gũcuria taito rĩ ndũrathiĩ mũkambia gũikara thĩ mwambie gũcira atĩ tũgũteithania atĩa atĩ taito nĩ kwambia gwĩkwo succession atĩa ũroyaga taito gaku ũtekũria mũndũ ona ũkĩũria waigua nĩ kahandi wĩa gwaka ũcaparagĩra arĩa maraka kũrĩa materials waigua nĩ kamũci gaku gwaka okorwo nĩ kũrĩithia mahiũ no kamũgũnda kau nĩ gakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩnjathĩra gũtirĩ mũndũ gagwatha na gũtirĩ mũndũ gakwĩra ũhoro kegiĩ na wega nĩ atĩ ona tũtirakwĩra ũke na mbia ciothe kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ ũkawambia o kahora nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ũkarĩha na ithuĩ tũkũnengeria taito haya rĩu ndĩrenda ũtũririkanie kũrĩa tuma na mũgũnda tondũ kũrĩkia tũrarĩkia thengiũ mũno na ofisi tu harĩa ndĩmarikania ofisi tu harĩa Kamakis Naivas building third floor office number T7 woka hau nĩ ũgũtũkora nĩ ũkuona gĩbaũ gitũ hau na namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111 nĩ hũthũ mũno na twakorwo tũkĩnengeranĩria broti cia kũrĩa mwena wa Kithioko tũciĩtaga Fahari Ridge Kithioko broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrendia na thogora wa 145,000 na tũgakorwo tũgĩthiĩ gũciona mũthenya wa rũciũ na nĩ broti cia 50 by 100 pure red swell na nĩ kũndũ gũthaka mũno na no nyende gũgũkaribisha ũke tũthiĩ hamwe kũrĩa mwena wa Kithioko na nĩ free of charge tũtirarĩhia ona kĩ oho twĩna kanyamũ gatigarĩte harĩa mwena wa Makutano gabũroti o kamwe gabũroti ke harĩa Makutano ma Mwea kana Makutano ma Sagana na gũkũ nĩ kũrĩa wakorwo ũkĩigua gavana akiuga kũrĩa nyanya irauma tũrendia na thogora wa 500 handũ ha 550,000 na already igithira makoretwo makĩgũra nĩ hĩndĩ mambia gwaka kwĩna 4 sites in construction cia andũ arĩa maraka mĩciĩ yao ya gũikara koguo nĩ kũndũ ingiuga kũndũ developed na nĩ kũndũ tũirigĩte wega na hihi ũngĩnjĩtĩkĩria no ngĩtarĩria tũirigaga mĩgũnda itũ nĩkĩ kana twĩkaga validation nĩkĩ nĩgetha gũtigĩrĩra ona mũigithĩrĩria ũkarĩ nĩ agĩa na confidence mĩgũnda ĩno nĩ itũ nĩ agĩa na confidence gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria na tũkwĩraga na wagũra na waigĩra ithuĩ no develop immediately so tũgakorwo tũgĩthiĩ site visit mũthenya wa rũciũ na gũthiĩ site nĩ ũndũ mũhũthũ tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 0704 000 111 mathaa maitũ nĩ mathira no ta reke ngũhe kanyaga kawendere aigithia na arĩa mũrutithanagia nao wĩra thikũ ya Christmas. Thengiũ mũno bwana Njoroge wa mbere gũcokeria Ngai ngatho tondũ kuma Januari twahingũrire mwaka wa haha na tũkorwo tũgĩũka o mweri na rĩu mwaka nĩ gũthira wathira tũcokia ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ gwĩtũhe ihinda rĩu wa kerĩ nĩ gũcokeria Inoro ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ tondũ ndũkora tũkĩheo kamwe kĩu gagũka hana tũgacokia ngatho nyingĩ mũno na wagatatũ na makĩria njokeria eroreri na aigithia ngatho mũno tondũ tuoka haha nĩ matwĩroragĩra na magatũrũmĩrĩra na magatũthikĩrĩria tũrĩ akenu mũno tũracokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ gũkorwo mũgĩtũrũmĩrĩra gũkorwo mũgĩũka tũgakorwo tũkĩaranĩria mũgakorwo mũgĩtũhe feedback reviews na tũgakena mũno na Ngai wa mwera mũrathima na ngenda kũmendithĩria Christmas njega na Christmas ĩna kĩrathimo na mwaka mwerũ wĩna irathimo
na honde maririkanie tuikare twi safe twake drive safe nigetha tono turagibatarana na Ngai wa amurathima na mwike wega. Thank you very much. Tumana mundu gwitwo Benson Munana. Benson Munana ni CEO wa kambuni etagwo Fahari Homes. Umo memerekia murihire. Kuma riu kamwe wake ngethe eguthie nginya kuria county ya Murang'a. Macamire na my friend Odi kumukana tawa CK kana Charles Karondo. Yuda kaide katarisho. This holiday season, Thina mbere na kwirorera Inoro TV. Thegio Njoroge wa Githinji na Benson Munana wa Fahari Homes ni mwatiriha umemereke ucio murihire riu mwiroreri haria hothe uri oringi geithia na karibu sana twari uhoro wa mai gutwikaga ni muoyo tukari uhoro wa mai na utheru. Ndeto ici kama waka ngethe ndangihota guciaria citherane wega mwiroreri utekuria ciuria ona kana kuheana maoni maku kwetukira namba itu ya SMS 2248 na mundu ina ya kama ruta Boniface Gekadi wa gatheti ya The Standard kuria Murang'a na umihuthira kuria kiuria ningi. Ndeto ici kama undangiciria atari no rio tongoragia uhoro wa mai thini wa bururi wa Kenya na nikio ndina gikeno studio giamukira chairman wa Earthy Water Works Development Agency muthuri ugwetwo Charles Karondo. Tuna kithini wa studio nigetha twarie uhoro wa mai na uhoro wa utheru na origi jokere ati niwe chairman wa kambuni gwetwo Earthy Water Works Development Agency. Muthuri ti Charles Karondo murata wa Njoroge wa Githinji. Good morning na karibu sana Inoro TV. Good morning to you. Na thengio muno. Ni ndakena ni tondu wa kamweke gaka. Gago gikorwo ndi thini wa gikoro giki. Asante sana bwana Kamau. Karibu sana. Daugo gwe tondu Njoroge wa Githinji akiuma ri atiga njira Charles Karondo CK. Ni murata wakwa. Niguo. Niguo iga. We ni amwe aria mahetwo rutha kunjita CK. Tondu riu kuri andu mabacagia ritwa riakwa iguo kuigwa rigwitwo Karondo tondu matiri oi muno iguo kaigwa ringi mundu ni anjita Karondo riu ri Karondo ni ga maundu mangi matakiri niguo tire twari ri andu mananagia CK no ni murata wakwa na rigikenaga muno niguo tareke tumenye CK tumenye Charles Karondo no kwao niko yani maundu maria we ungenda mwiroreri witu amenye magukonie. Thengio muno. Charles Karondo ni njamba ĩno mũkona ikarĩte haha na kwa ihinda rĩrĩ na kwa ũhoti wa Ngai na gũkĩheo mahinya na wĩra nĩ president wa bũrũri wa Kenya ngoretwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maĩ ĩtagwo Earthy Water Works Development Agency nyumĩte kaunti ya Murang'a metumi ndigi magũrũ na makiria ngakiuma constituency etagwo Kiharu kuria kwa njamba twendete muno gwitwo Ndindi Nyoro na itanoka guku kwa Athi ni wega njuge the last 5 years actually by the way gipindi kiria kingi gia siasa ndirakoretwo ngiruta wira Kiharu ndita PA wa mheshimiwa Ndindi Nyoro nice tumeania nake othe we ngiuma campus miaka yakwa tumeigi noro menini wao ungimecokanĩria ndirecia no igure gathota karia kanini nimekuhe no ngiyaga ngindeithia na koguo nyumite mwena ucio wa Kiharu ngaciarĩrwo handu hetagwo Kirogo no wondia wangu karererwo township na tugagicoka tugagethi tugasetu kundu gitagwo Roko Twendi kambirwo na haria Marewa koguo general yo ni region yakwa kuria ukiumete ni wega uguo Kiharu ni kumaga riri njamba cia bururi na andu abata Kiharu kwa history yo ngwiciria kiu ni kirathimo mwathani atutigeire tondu o handu ndu he kiria he cash crop yakuo tariu ono Murang'a thiete mwena wa Gatanga no igua ku rwimbo no rikiumaga wega makiria ni kwa ngogoyo ni kwa ngogoyo nona ngo Kiharu agiokoga gikora Ngai no agituheire kirathimo kiu iyo tongoria mwega na njamba cingihota kurugama na bururi na ni undu tukenagira. Asante na karibu sana ni wega ni gukumenya Charles Karondo chair wa Earthy Water Works and Development Agency. Mundu no ayuria tiriri Earthy Water iruta wira uriku ni maira mariko maya kama uragwa Water Works na hinya wayo ni kunako ta geria gututariria hau munene. Thengio muno. Earthy Water ni mwe ya
honge cia thirikari iria indiraga na maundu ma mai kenda iria ci thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na tukoragwo tugayanitio na icigo ngurani na toria mwiroreria ngimenya ni ati maundu ma mai ni maundu matwikire devolved no na makorwo devolved it's not 100% kuri ona functions iria ikoragwo itigarite thiini wa national government tondu kigena gia thirikari ni ukio ikoragwo kigaitwo hena percentage iria rathie kuria kuri county na he percentage iria ratigwo na thirikari nene koguo hari icio kenda iria tukoragwo nacio thiini wa bururi wa Kenya Athi Water ni imwe yacio na ithuĩ tũrũgamĩrĩire makiria the metropolitan area na county citu iria tũrũgamĩrĩire ya mbere ni county ya Nairobi na ithuĩ twina capital city twina county ya Murang'a na twina county ya Kiambu no gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũyũ ndagweta the metropolitan area ni tondu ni ũgũkora tũgĩtungata Murang'a Kiambu na Nairobi ni kuga icigo nyingĩ cia Machakos na kũndũ ta Kajiado no ithuĩ twĩkoraga by extension tukiheana mai kuo na matungata maria mangi na to ũguo ni tondu wa gukorwo turi among agency iria cikirugamite wega hari icio kenda ciho ni ugukora rimwe thirikari kana ona our partners the donors and what have you bagi prefer kuruta wira rimwe nathi even in other regions koguo rimwe ni njigua mundu anjira nyumite Mombatha ndona gibao kia athi handu nyumite Kitui kana Kajiado ndakora gibao kia athi ngakimera ni tondu rimwe ni ugukora tukiheo wira ona kundu kungi thiini wa bururi uyu tukorwo tikurugamirira kana tugitwarithia motungata mau na mbere so that is Athi Water na rimwe ni tukoragwo tukihingicithanio na WSPs kana ira twitaga water service providers one nigoda kumenya na ni tofauti niki taru Nairobi ne kuri Nairobi Water and Sewerage Kiambu ne kuri na Murang'a ne ithatu so ni kuri WSPs icio ni kambuni iria ikoragwo igikinyeria mai aikari iria icugurikaga na utambi wa mai na kurihia maundu mau ma mai at the grassroots level gukinya miciini no waigua ritwa riri ndito turetwo Athi Waterworks Development Agency ati wira witu ni guthondeka infrastructure cia mai Deu twathie kundu ta damu ino turathondekaga ya Karimeno Gatundu Water no maremwo ni gukorwo na hoti kana kiwango gia guthondeka damu ta Karimeno so ithuĩ tu developaga damu iyo twa develop damu iyo rĩu tukacoka tukamahe mai maria magucoka matambiria koguo nie ndire involved na gukinyeria andu mai mucii de involved na gukinyeria kambuni cia mai maingi na nie haria heto rutha rwa kwendia mai ni nyendie kuma Karimeno nyenderie okorwo ni Gatanga Water na yo Gatanga Water ekiatia irehe mucii ndehere Nairobi Water mai na Nairobi Water marehe mucii no riu kuria Nairobi Water makuruta mai ucio niguo wira uria ithuĩ tucugurikaga naguo riu wira ucio niguo inyuĩ mũrutaga riu wita chair na board yaku yes good ni weka wega chair Charles Karondo ni kugweta Karimeno ndeto cia Karimeno ikinyete ha Karimeno tu rather yes ndeto cia Karimeno ni njega ni tondu it is among one of the very projects iria tukoretwo tukiganira muno tondu in the strategic plan iria era expire 2013 to 2017 in bridging the gap tondu ni turoraga mai maria marabatarania Nairobi na icigo icio twaririria ri maigana atia kana ni kiwango kiriku na mai maria marahota gukinya kuo ri maigana atia so ni turakoretwo na gap nene muno ya kindu lita milioni 334 million cia mai iria turabatara per day go supply Nairobi na regions na the three counties iria ndagweta na kuhota ku bridge gap iyo nikio twagire na mubango ucio wa ku implement projects iria iguteithia ku bridge gap iyo na imwe yacio niyo Karimeno ni rokaga kuongerera kindu 73 million liters per day mai maria marasavu Kiambu na magasavu Nairobi na project yo riu ni rikite na mai mau magakorwo magikinyira andu
na tugakorwo nĩ tũtambĩtie maĩ mau kũndũ gwĩtwo Kiambu na kũndũ gwĩtwo Nairobi. Haya, good. No harĩ kĩũria kĩngĩ nyona gĩgĩũka hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ kwa Inooro TV, Chairman Charles Karondo, na nĩ kĩũria kĩgiĩ rĩrĩ compensation ya kũrĩa mũraka damu. Ũgũcokia uge atĩ tondũ Kiambu amwe nĩ makayaga. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga Kamau nĩ atĩ, na nĩ wega tondũ andũ no marakĩrorera siasa ũrĩa irathiĩ. Na ndagweta siasa nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩra ũrĩa hetwo thĩinĩ wa gũtongoria athiri mwena wa board, tondũ tũkoragwo na board na nĩ tũkoragwo na management, nĩ atĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ ma governance, maũndũ ma ũramati mwega wa indo, na tugacoka tugakorwo tukigeria kurora institution in terms ya balance siasa na kuhakikisha interest cia andũ nĩ irahota gukorwo igikinyirwo. Ndambĩrĩria na ũhoro ũcio wa siasa nĩ tondũ rĩmwe andũ nĩ marehaga siasa nyingĩ maũndũ-inĩ mega, na muno ta bũrũri ũyũ witũ nĩ tũmenyerete gwĩka siasa cia maheni na cia exaggeration, atĩ kaũndũ mũndũ akanyita tondũ andũ nĩ maracindana no ũgũkorwo wa mbere gũkauga, magakauga ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, nake ũngĩ akona nĩgetha ndagacindwo nĩ ũrĩa ũkugĩte kauga ngĩrĩ, nake akongerera cumbĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa damu wĩtagwo Karĩmĩnũ. Karĩmĩnũ in total nĩ twakwaire makĩria ma eka 600 harĩa damu ya Karĩmĩnũ ĩrĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ kuma kũrĩ makĩria ma eka icio 600 no kĩndũ ĩka ta 10 itakompensatwo. Na ona icio eka 10 itarĩkĩtie ũhoro wa compensation, ti thirikari ĩtekĩte compensation, nĩ tondũ maũndũ ma mĩgũnda Kamau nĩ ũĩ, tondũ na ithuĩ ta athĩ tũtindiraga na compensation directly, no nginya tũrĩ involve National Land Commission na mĩtaratara ĩyo yagĩrĩire. Nĩ ũkoraga andũ mena maũndũ mao personal ma kĩmũciĩ, maũndũ ma succession, arĩa angĩ haro ciao matiraiguana, maũndũ gũtarĩ ũndũ thirikari ĩngĩka. Tondũ Kamau mũngĩkorwo mwena mũgũnda mwena brother yaku mũrĩ erĩ, tũke ithuĩ twĩke process ya acquisition na thirikari process mbeca no ciume, no twathi kũrĩha mwage kũiguana, thirikari ĩgũtũra na mbeca icio hau nginya rĩrĩa inyuĩ mũkaiguana. So one of the issues twĩnayo nĩyo. Number 2, that is on the area ĩrĩa damu ĩikarĩire, area ĩrĩa ĩna maĩ ndagĩka ĩno tũraria. No kuma hau tukiuga damu harĩa ĩkinyĩte rĩ, damu harĩa yakinya rũthingo-inĩ rwaguo rĩ, nĩ tũbataraga kuongerera kĩndũ gĩtagwo buffer zone, nĩgetha ũkorwo harĩa magũrũ-inĩ ma damu ndĩhutĩtie mũgũnda wa mũndũ, hena ka distance kanini. Na rĩu hau nĩho twendaga kuongerera kĩndũ ta mita 5 nĩguo tũhote kũiriga area ĩyo. Rĩu thĩna wa mbere ũgakorwo tondũ he mũndũ tũrenda kũhutia mita 5 cia mũgũnda wake, we arauga ndarenda tũhutie mita 5, we arenda tuoe mita 100 kana tuoe mũgũnda ũcio wake nĩgetha athiĩ agebange. Na rĩu ndũĩ process ĩyo ĩkĩrĩ oro process ĩngĩ na ĩrabatara mbeca nyingĩ makĩria, na no kũragĩkoretwo bũrũri no gũkoretwo na thĩna wa mbia. Koguo andũ arĩa tũtakompensatĩte nĩ andũ arĩa me area ĩno tũreta buffer zone, arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtie damu, nyarĩrĩ cia demu. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wacio ũrutĩtwo gwake. No arĩa othe twathamirie gũtirĩ mũndũ wathamirio, gũtirĩ mũndũ ũtarĩhĩirwo mbeca ciake. Nũ ũrũgamagĩrĩra project ta ici, mbeca cia mĩako ta ĩno ya demu ciumaga kũ? Damu, mĩako ta ĩno ya damu nĩ mĩako mĩnene mũno na nĩ mĩako ĩbataraga mbeca nyingĩ mũno, na most of these dams twakĩte na partnership na development partners. Development partners nĩ andũ arĩa matũkombithagia, andũ ta French Development Bank, African Development Bank, andũ ta acio arĩa tũkoragwo tũgĩpartner nao, nĩo makoragwo magĩtũhe mbeca icio cia kũhota kũruta mawĩra mau. Koguo mawĩra mau maingĩ mafinanceagwo na njĩra ya ngombo, no nao matitũheaga mbeca ciothe, no nginya thirikari ĩkanyita itemi. Koguo ũkoraga financing nĩ agreements nĩ ikoragwo atĩ thirikari nĩ ĩkũruta rĩngĩ gĩcunjĩ kĩa 20, nao partners arĩa maroka on board magatũhe rĩngĩ gĩcunjĩ kĩa 80. Na nĩkĩo ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha nĩ ũhoro tũreka wa bulk quota, wa kũgeria gũcokanĩrĩria mbeca ici nĩgetha mathirĩ maya manoyo na moyagwo na marĩ oyo rĩ,
tuhakikishe tutiroya mathire tutarahota kuria. Haya, good. Watwira atiriri Chairman Charles Karodo ati nyu mwita Athi Water Works Development Agency wira wanyu ni gutura ndemu na kunegera kambuni iria ikurehe mai mucii. Hihi nyu mwendagiria mai atia nigetha nao matwenderie na ni mai mwendagia kana ni utungata ucio tondu taru ni urona kumwe andu magikaya biro ya mai iguru ni yongererekire muno tigo turarihaga hau athiaga atia? O tore ndagweta ri. Yes, please. Wira witu mandate ira tuhetwo ya mbere ni ya ku develop infrastructure na to damu oda intakes njira ciothe iria cingihota kurehe mai. Na twandikia ku develop hau gabere mubango wa koragwo ati to develop infrastructure tukameneana kuri water company iria ihakuhi niguo koguo magatikorwo nio mara manage facility yo kana infrastructure ya githirikari na makendia mai. No tugicoka tukigia na mubango witagwo bulk water. Bulk water ni kuga twa develop infrastructure ni tuhetwo hinya wa gukorwo tukiendia mai mau. No ti kwenderia consumer, ni kwenderia kambuni cia mai. Na tariu ni tuhetwo licensing ya corporate bulk water ya Karimino, damu ya Karimino. Na ni tuhetwo license ya cooperate one of our major infrastructure to Northern Connector. Iria ratwara mai Thika Dam kana Daka-ini. Na ni tuhetwo license ya cooperate mai ya kwendia bulk water kuria Maragwa bulk. Project president ere gakora muthenya ungi. Na ithuĩ twithondekagira bei. Ni turi regulator witagwo WASREB. Kambuni ya mai ndingiongerera bei ya mai itambite guthii kwa WASREB. No na ithuĩ tutingĩtwĩra na tondu wĩra wa regulator ni kugitira consumer, ni kuhakikisha ati kiria turarihia ni kiria tutangihota cooperate tutari niguo agitire mundu uria so tariu bulk water ya Karimino and Northern Connector tuhetwo bulk rate ya shiringi 38. Shiringi 38 ni kuga tukienderia Nairobi Water mai ithuĩ turimendagiria na shiringi 38 pa lita. Na ithuĩ iratũteithia nigetha ni cost ira ikiritwo o ya guteithiriria ku deal na tumaundu twa treatment na operation expenses iria ci hau. Gukorwo na kuhota kuriha maroni. Koguo tutiikaga uguo tukeria kutenyerania na ku generate revenue. Tuikaga uguo tukigeria ku manage turihe maroni na tukideal na operational issues. Haya, good. Northern Connector wagweta chairman. Uhoro wake ukinyite ha? Northern Connector nyebe gene muno ngeri uhoro wayo ni tondu ni uhoro turikitie riu kiumia ta igere thiru ona ni turare na minister wa France na ambassador wa France na ona CS wito wa mai kundu gugwitwo Kigoro treatment plant iria ri part ya Northern Connector. Tugithie go commission Kigoro treatment plant. Kigoro treatment plant ni part ya muradi ucio witagwo Northern Connector. Tondu Northern Connector ra involve tano ni muhunguru wenjiru muhunguru ucio mwena wa Murang'a muhunguru wa kilomita 11.8 na ni wa 3 meters kuraiha koguo ni handu ngigera maguru kana no ngere na ngari kou thaini ukagira mai kuma njui 3 Murang'a roi rwa Gikige Irate na Maragwa na nyabetherie dinanyita rwake hanini tu Gikige Irate na Maragwa. Aya ndaigua henye bojigwa ikina Irate. Okay, wabetherie tondu Kamau siasa o uria ngugwetete ni ngenaga muno ni tondu ni ndari na bata muno guka Athi Water. Na ndari na bata tondu he hindi twari na siasa Murang'a no na ni ndari mwena wa siasa especially horo withi Northern Connector. Hindi ni tokite tukero he na muhunguru rako no gitwa tunnel of death gwetwika Murang'a gukuma ugitwika tondu Murang'a andu mahandite macani kuroga gukenjwo muhunguru na gukurungu riu urigucagia kuma rungu riu mwago uhurukite uguo
one majani maku nĩ mambia gwĩka atĩa gũboboka na kũũma na kũũma no ti ũhoro wa ma no siasa ciarĩ ho tondũ Mũrang'a gũtigũtuĩka njangwani gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ ona arĩa hĩndĩ ĩyo maugaga mamĩtaga tunnel of death ũmũthĩ no rĩngĩ ũgũkora makĩrũgama makauga na nĩtũkenete mũno nĩ tondũ nĩtũrarĩkirie mũrandi wa bata mũno ũgũkorwo ũkĩrehere andũ maĩ no na nĩũkũigua makiuga wĩra ũyũ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie makĩũn tondũ nĩguo rĩmwe siasa ikoragwo it's very sad nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo politics of convenience atĩ andũ maugaga ũrĩa marenda rĩrĩa gũikarĩte na ndauga ũguo nĩ tondũ ona nĩ ndĩ amwe arĩa mahĩngĩcĩtwo ihinda-inĩ rĩu tondũ ndiarĩ na ũmenyo na nĩ ndaiguaga andũ a Mũrang'a nĩ tũrahinyĩrĩrio na nĩ nderaga president twarĩkia siasa ngĩmwĩra niĩ no nyende gũtungata na no nyende gũtungata ũhoro-inĩ ũyũ wa maĩ tondũ no nyende mathĩna maya andũ aitũ mena mo ma maĩ Mũrang'a tũhote kũmasolve rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũhunguru ũcio ndũkoragwo ũkĩruta maĩ kuma na rungu mũhunguru ũcio ũkoragwo ũkĩgĩra maĩ njũĩ-inĩ icio ndakwĩra number 2 kige irate na maragwa yes number 2 ndũkoragwo ũgĩthiĩ kũgĩra maĩ the normal flow ĩrĩa twĩtaga normal flow atĩ maĩ marĩa ta rĩu gũtaraura maĩ marĩa makoragwo maratherera rũĩ-inĩ magũtherera no maratherera tũkoragwo tũkĩũngania kĩndũ gĩtagwo flood water kĩguo tene kũrĩa gĩcagi-inĩ tondũ rĩngĩ kĩanda-inĩ andũ nĩ mahandaga mboga na kĩrĩ nĩ mwathiaga mũkaiga handũ rĩngĩ ũkenja karima kanini ũgeterera rĩrĩa maĩ maingĩha makaiyũra hau nĩgetha ũhũthĩre mo ũgũitĩrĩria mboga tondũ ũngĩkĩhingĩrĩria mothe kĩanda nĩ gũkũrehe thĩna rĩu rĩrĩa kwaura tondũ andũ nĩ moragia maĩ maya mothe makoragwo magĩitĩka rĩrĩa kũraura rĩ na mathiaga njũĩ-inĩ magacoka magathiĩ iria-inĩ matanathiĩ iria-inĩ nĩmo tũkoragwo tũkĩ-intercept tũgoka tũkamatwara ndemu-inĩ storage facility nĩgetha rĩu kuma ndemu-inĩ ĩyo na mathondeketwo ũndũ njũĩ icio ithatũ ũgũkora cirongania iwango different kũringana na kĩwango kĩa rũĩ rũu atĩ kwĩ hĩndĩ kũngĩniara mũno no ũkore njũĩ icio ithatũ no rũĩ rũmwe rũratũhe maĩ kana no njũĩ igĩrĩ iratũhe maĩ na ona kũngĩniara makĩria tũtingĩkorwo tũkĩũngania kĩndũ tondũ tũtirenda kũ affect downstream flow ya maĩ mau koguo twauma hau mũhunguru-inĩ ũcio wa 11.8 kilometers maĩ mau magatwarwo ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ kuma Ndaka-inĩ hena kilomita 5 cia raw water nĩ maĩ marĩa matarĩ treated makauma hau ndemu-inĩ ĩyo magathiĩ Kĩgoro treatment plant imwe na Wagatanga na nĩyo ndakwĩra tũrakomishonaga kuma hau maĩ mau magatwarwo rĩu kuma Kĩgoro me treated magathiĩ kilomita 50 nginya haha Gigiri na rĩu kuma Gigiri tũkaboost magathiĩ mwena wa Gabete no matanathiĩ kũu nĩ twambĩte tũkahe andũ a Mũrang'a cubic ta 10,000 that's around 10 million liters per day tondũ that entire infrastructure ya Northern Connector ira generate 140 million liters per day 140 million liters per day no cigwĩke ci nyingĩ no ũkũmenya ti nyingĩ tondũ rĩrĩ requirement ĩrĩa twĩnayo area ĩno itũ per day nĩ milioni 860 per day 860 per day no hau mbere-inĩ tũtanagĩa Karimino na tũtanagĩa na Northern Connector tũrahotaga tu kũgenerate slightly above 500 kĩndũ 530 milioni 530 per day ũmũthĩ ũyũ koguo ũgakora tũrarĩ na gap no rĩu tuongereire Northern Connector na Karimino ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrahota gũkinyia kĩndũ lita milioni 700 ma kĩndũ per day so we are only having a current shortfall just slightly above 100 million per day but it's a moving target tondũ rĩu ũmũthĩ tũkĩrĩ hau no rũciũ andũ no marathiĩ magĩakaga makĩongererekaga na magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ so that is the Northern Connector na maĩ mau lita milioni 140 mothe matiroka Nairobi marĩa marakinya na Gigiri nĩ kĩndũ lita milioni 110 ici ingĩ twĩna marĩa ndakwĩra marathiĩ Gatanga tondũ hau gabere-inĩ Ndaka-inĩ ĩkoretwo hau mĩaka makĩria ma 30 na andũ a Gatanga matũire manegenaga nĩ tondũ matũire na damu na matinyuaga maĩ no ũcio nĩ wĩra ũmwe ũrĩa twarikanĩire na president ngĩmwĩra ũyũ nĩguo wĩra ũmwe
uria tungenda go solve na akijira no ko ndigwe ko ndigwe solve the no Neguo. na ni hari kihoto to ndore makea justification ni makiuga mai mandaka-ine niguo maume ndaka-ine moke na Nairobi ri magwaga hena muhunguru 70 meters below koguo mai maingira 70 meters na thĩ nĩ kuga matiga region ĩno ĩngĩ yothe ĩna igũrũ na mai matingĩcoka na thutha na gravity so that has been the reasoning. Okay. No rĩu nĩkĩo tugaga nĩ wega gũgĩkorwo na andũ ethĩ tondũ mwĩcirĩrie wa andũ ethĩ no ngũrani na andũ arĩa akũrũ. Asante. Thank you muno Charles Karodo, Chair at the Waterworks Development Agency. Twabe twikirie mwiroreri wa thiharaihu ne turacokereria turaria uhoro wa utambia wa mai au ndumwe na utheru. Nĩ harĩ wĩra ũrĩa ũronekana atĩ nĩ maĩ ĩraruta na he wĩra ĩraruta hinya ũcio ũgatonya thakame ũgathiĩ kũngĩ. Nĩ mathaĩ nĩ mũrakarĩtie oe kĩbũko agũtamũre. Njĩra ĩngĩ nĩ gũkũrora agũikie ritho nĩ ũkũmenya ũrĩa kũrendekana. Rwario ngũĩ nĩ rutaga wĩra ũguo. Nĩ harĩ kĩbũko nĩyo tũreta exocrine na nĩ harĩ ritho ĩyo nĩyo endocrine. Twashoka mwiroreri na thini wa studio twina chairman wa the Waterworks Development Agency Charles Karodo tukeli uhoro wa utabia wa maina na wakigwa Charles Karodo kwao nĩ kũrĩa Kĩharũ county ya Murang'a na no mũndũ mwĩthĩ andũ ethĩ thikũ ici me mawĩra-inĩ maya manene nĩ tondũ wa rũciũ rwa bũrũri. No cio githĩtie uhoro mwega Chairman Charles Karodo? Ucio nĩ uhoro mwega mũno tondũ toguo ndakwĩra wa mbere nĩ njokagia ngatho mũno gwĩ president witũ na thirikari yake tondũ gĩtĩ rĩu gĩkĩ kĩa bodi chairman wa bodi kĩratũire gĩkĩte kĩa andũ arĩa magĩkangĩtie mĩaka na hau angĩ marũgama siasa-inĩ magakorwo matirĩ successful. Currently I am actually the youngest chair thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩngenete nĩ tondũ nĩ tũkĩhotete kuonania mĩaka ndĩngĩgirĩrĩria mũndũ ahote kũruta wĩra. Ngũria rĩ na nĩ wega gũkorwo na congratulations nĩ ũndũ wa nginya ngerenwa ũhotanĩte. Hihi we na bodi yaku nĩ makinya marĩkũ muoete ma gũceva mbeca thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Athiwota githĩti ya mũingĩ? Nĩ ndaiguire kwerwo atĩ kambuni cia mũingĩ parastatos ikorwo cigĩka austerity kũhonokia mbeca. Hihi nĩ ta marĩkũ mwĩkaga na bodi yaku? Wa mbere no njuge nĩ twĩrutanĩirie mũno nĩ tondũ twaingĩra ũguo president nĩ atwĩtire tũrĩ othe bodi ciothe Kenya CEOs na chairpersons na gĩtwarĩria very passionate na akiuga no nginya tũteithie institution cia mũingĩ cihote kwĩrũgamia tondũ it does not make sense rĩmwe rĩrĩa a monopoly mũndũ nginya gũtarĩ mũndũ maracindana nake kĩrĩa araheana agakorwo no aramĩkia hathara na ndĩmĩkaga sense ũkorwo wĩna biacara ũmĩheaga mbeca ĩgathiĩ ĩgathondeka hathara ũkamĩhe ĩgathondeka hathara ũkamĩongerera mĩaka 20 mĩaka 10 mũthiaga oro ũguo rĩu onawe ũngĩkora Kamau gabiacara gaku gatarĩ haha kĩndũ na no ũkĩraga mbeca onawe twakorwo tũngĩona mũndũ ũyũ nĩ ũgũkahinga so agĩgĩtwĩra na nĩ ũronire some of them are actually being merged na ingĩ scrapo angĩkorwo itiramate purpose. Tukĩingĩra athi kĩndũ mwaka ũmwe na kĩndũ thirĩte athi rarĩ among institutions iria cirekĩrĩtwo harĩa rendi-inĩ nĩ kuga nĩ among institution imwe iria twahinga mathabu maitũ tũrahingaga twĩ mwena wa negative na nĩ tũrakoragwo twĩ negative in terms of billions towards 2 billion in terms of negative no ndĩna gĩkeno ngiuga atĩ tukĩingĩra mwaka ũyũ rĩu tũrĩ ũyũ wa gĩthirikari tukĩhinga mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩ among institutions iria igũkorwo na ũhoti wa kwĩgeneratĩra mbeca atĩ mbeca iria tũkoretwo tũgĩtegemeera kuma gwĩ thirikari tũtigũkorwo tũgĩtegemeera exchequer iria twĩtaga recurrent. In fact inyuĩ nĩ exchequer mũrĩheaga mbeca rĩu ithuĩ ona nĩ kũhe tũrĩheaga mbeca thirikari mũkũhota kwĩrũgamia. Yes. Number 2 tutirakoretwo tũkĩhota kũrĩha maroni maitũ
koguo nĩ twoire rũni tũgĩaka damu na he kana exit gakoragwo ho rĩmwe na no wega tũkiugia ũguo tondũ rũni ta rũu rĩrĩa rohonge cia thirikari cio yarĩ nĩikoragwo icekiwĩtwo nĩ treasury koguo na mwaga kũrĩha mũtirĩtahwo tondũ treasury nĩ ĩgwĩka atĩa no ithuĩ nĩ tũgeretie mũno kuhakikisha atĩ marũni marĩa twoete ku develop infrastructure ta icio ndagweta haha nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩha nĩgetha ona tukiuga tũrenda ku develop an additional infrastructure nĩ tũramenya thiri ũrĩa twarĩ naguo kana liability ĩrĩa twarĩ nayo harĩa nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩrĩcwo so ũndũ ũmwe twĩkĩte maũndũ marĩa mothe president ya prescribe nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte namo hau gabere thirikari nĩ ĩrarĩ na a lot of luxury nĩ ũrakoraga nginya senior management nĩ mararehagĩrwo nginya gofu nĩ thirikari mbeca cia mũingĩ no rĩu membership ya mũndũ nĩ arĩhĩre rĩu maũndũ ta mau gũtirĩ nĩguo tu rĩu nĩ hinya ũcemania na mũndũ ona wĩna t-shirt yandĩkĩtwo wathi handũ tondũ tene rĩu tũrarutaga makobia karenda kĩ indo imwe ona gũtarĩ bata mũnene ũgakoraga indo nĩ mwahinga mwaka serious store but now we have cut down on all those things. Number 3 is the issue I have mentioned there, bulk water. Ati mbere-inĩ tũradevelopaga infrastructure tũkameneana tutagũbuata ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ wega ngwete handũ hau Kamau tondũ tagweta tondũ warĩkia kũgweta kĩũria ndĩrenda gũkũria kĩgiĩ bulk water nĩ wega ngwete kaũndũ kau ka bulk water nĩ tondũ mbere-inĩ tũrarĩ na formula itagwĩciria na ĩratũteithagia ta bũrũri ĩrĩkũ tũrarĩ na formula ya rĩrĩ we ũgathiĩ rũĩ na ndoo ũgataha maĩ mau wataha ũgoka ukamenya no kwenderia ukamendia ugacoka ugoka ugatwira nie kuma rũĩ gũkinya harĩa ngwendagĩria ri nuthu ya ndo nĩ itikire koguo ndekora na nuthu nayo nuthu ĩno ndendia ri andũ nuthu ya arĩa ndenderia matina ndeha koguo ndatigwo na kuota ĩno ri ndarora expenses ciakwa ri ona ndinahota kumita expenses koguo na ndĩrenda mũnjikĩrĩrie kĩndũ ta thirikari nigetha hote gũsolve mathĩna ndagoguo nĩ tondũ tarĩu twa developire damu ta Daka-inĩ ĩgĩkorwo under management ya Nairobi Water which is in Nairobi County na which is against the act tondũ ideally damu ĩ Nairobi ĩ Murang'a na ĩyo nĩ county ngũrani na ĩragerera Kiambu county ngũrani ndĩngĩmanĩnjwo nĩ andũ me Nairobi which is a different county rĩu Nairobi nĩyo maraigĩragĩra maĩ Daka-inĩ magetritĩra makeyenderia makauga nĩa marĩha nĩa matanarĩha na kĩrĩa mongania makahũthĩra gĩgathira koguo tũgoka tũkerwo non revenue water kana maĩ marĩa morĩte tũtangĩhota ku account nĩ 50%. No rĩu rĩ bulk water ĩrauga atĩrĩrĩ maĩ mau tũratwara harĩa Daka-inĩ lita milioni 140 tũrera Nairobi Water excuse maĩ maya tũkũmũtwarĩra nginya harĩa Gigiri Nairobi tũkũmũrehere kwanyu no na inyuĩ ũkĩgĩra ũtanaruta haha ũgatiga ciringi 38 koguo ndakwenderia ndoo yaku ĩmwe wathiĩ wate nuthu ya ndoo mbere-inĩ ndoo wate nuthu ya ndoo ĩno ũrakoragwo gũtirĩ kĩndũ wagĩte tondũ nowe rĩu kĩrĩa gĩothe wate ũkamenya nĩ hathara kũrĩ ũ kũrĩ we koguo nĩ kũ-improve yes does it mean bona chairman atĩ rĩu consumer mũhũthĩri we wa maĩ mũnyi wa maĩ gwake mũciĩ nĩwe kũgũrwo nĩ mũrigo ndĩramaanisha consumer nĩwe kũgũrwo nĩ mũrigo tondũ korwo nĩ wa noti ũrĩa tweka rĩ nĩ atĩ maĩ maya nĩ maratritagwo na nĩ maratransportagwo kuma nĩ maramuvagwo kuma Murang'a rĩngĩ gũka nginya Nairobi kĩrĩa tweka functions icio rĩ no cio tweheria kuma kũrĩ county kana water provider twacirehe mwena witũ. Okay. So it's the same thing. No kũrĩa twauga we wĩra waku rĩu ũrĩa ambagia haha na mũrĩrĩhagwo nĩ county ĩyo maĩ mathiĩ. Yes. Okay. Koguo o cost iria marahũthagĩra no cio tũrahũthĩra no kũrĩa rĩu wĩra ũcio wagayanio. Okay. Atĩ ithuĩ rĩu tũramahe maĩ treated makendia maĩ mau me treated koguo gũtirĩ extra cost irongererwo. Okay. Yes. Andũ arĩa menjagĩra mabahol kwa mĩciĩ kwa mĩgũnda-inĩ acio mũndiraga na watĩa nĩ kũrĩ thĩinĩ wa maĩ thĩinĩ wa ministry ya maĩ kũrĩ honge ngũrani na nĩ
gukire honge iria uguo ndakwira ni turi regulators also ni turi andu aria mako other parastatus iria ikoragwo ikidili na maundu ma water sources and such kind of issues na koguo ithuĩ ta Athi-Water generally tutikoragwo tukidili na andu aria mareka private development ya boreholes tondu ni makiri na water resources mena wasere bena regulators aria magikoragwo makiregulate maundu mau. Mheshimiwa Grace City wa kuria Kanyanyaini kage maranjira ngugeithia na ngucokeria ngatho chairman tondu Kanyanyaini ward ni maracokia ngatho aikaria kuria Icice ni undu wa modern intakes iria mekirirwo ni Athi-Water ndenjerega guthie handu na hau twathiete macakaya murata witu witagwo Karoga ni chief officer kuria Murang'a atigitwo ni shosho wao uria wamurerete na twi hau tugithi tugikora we have community projects kuria matura manyitanite especially matura maria makuhiriirie metitu ni mahotaga kunyitana na magathi magethondekera ka intake karahota kumarehera mai no riu imo gukora ni nyamu cia development miaka mingi muno mithiru na riria twari ku andu ni mak requestire Mheshimiwa wao Grace City tondu akiuga arenda gucitua Kanyanyaini City nguigaga riu agikimake mwira gutikire City egikorwo na ka intake gathondeketwo miaka mingi muno mithiru na agigiuka ke request tu marorere horo ucio na ni turagikorwo tukimateithia wira ucio ni urambiriirie na njuge kama is also part of what we are trying to do in all our regions andu aria makoretwo na those community projects turageria kuma support kuma expand the intakes na tondu mai mamwe mau makoragwo makihuthirwo na matari treated tote kuma connect to the grid niguo makorwo makihuthira mai treated mai safe haya warumbe kuma Bili Kiharo aranjira ngugeithie ira Karondo chairman nitukanetwo ni utongoria wake ithuĩ ta andu ethi njitagwo Warumbe kuma Bili Kiharo andu ethi ni mara appreciate majenzi hena undu marona wena guo chairman niguo na gacokia ngatho muno rĩrĩa ndahirwo wĩra ũyũ Kamau nĩ ndaiguire wĩ mũrigo mũritũ na wari mũrigo mũritũ nĩ tondũ toguo ndakwĩra hau gabere-inĩ gũtirarĩ na chairman ya bodi ya nini kana young people rĩu nĩ ndamenyaga ingĩgwa ndagũithia andũ othe nĩ gũkĩrwo na githĩ tũtimwĩraga andũ othe matingĩruta wĩra ta ũyũ rĩu ũngĩgwa wagũithia rika rĩu rĩothe no nda succeed na ndĩrona tũthiĩte ũru rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũkĩera mũndũ mwĩthĩ atĩ we ndũngĩtuĩka chairman wa parastatal kana ndũngĩtuĩka kĩrĩa no he handũ haha ndona hatarathi wega ndatumĩrwo message please mũrie kĩũria gĩkĩ kama wao wanauza maji at 38 shillings na huku Gatundu Water wanatuzia shilingi 115 who regulates the cost and is it sustainable no na inyu muradia shigi 38 no Gatundu marenderio na ria 15 hau atia munene o tore ndagweta ri first of all nikio ngwirire shilingi 38 tutirongerera extra cost tondu ni part ya tariff iria water service providers makoragwo nacio na njuge ni ngwirire ni turi ruhonge rwitagwo WASREB ni ruhonge rwa regulation is a regulatory authority kiuria kiu ni kia WASREB na njira ngui tikia ati ni kia WASREB ni kuga atiriri gutire thogora witikagirwo ukinyire consumer WASREB utari murore ni WASREB no gathuthurio no ukarorwo atiriri thogora uyu ri wekirwo ri ni urorete interest cia mwananchi koguo thogora ucio raigwa magikiriro hau ri some of those tariffs are under review the position ya Gatundu Water exactly at the moment no ni gukora am already WASREB ni ra review maundu mau either upwards or downwards Kamau salimia CK sana Athi-Water Works Agency no mateithagia public institutions na matangi ma mai. There is one Murang'a Poultry Cooperative irabatara matangi ma mai haria Kabiti. Aya ni arimi monganite over 7,000 farmers mararĩithia ngũkũ
no mende kuheo itangi rĩa maĩ bathe no nĩ ũndũ mwega mũno ona ni no njethe tũbeca ndĩmũhe itangi rĩa maĩ arĩmi a Kambiti ũcio ndũgũba no wega ũngĩgĩetha ũmongerere tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgũire kũheo nyingĩ gũkĩra iria arabatara no acio ndĩreciria nĩ andũ tũngĩhota gũteithania nao koguo ũcio nĩ tũkũmũtũmĩra details nĩgetha kana ona no mandĩke tu marũa hau gwitũ ofici-inĩ Athi Water ona mangĩ address we chairman mũthomaga marũa matũmwo mũnene mũno we are very efficient tondũ ona itarĩ kuo ofici-inĩ twĩna staff arĩa makoragwo madelegĩtirwo atĩ marũa maya makinya nĩ moĩ marũa mũthemba fulani na marĩa rĩngĩ ma gĩthirikari confidential atangĩthoma magĩkinya hau nĩ makoragwo monanĩtio koguo mau nĩ immediate rĩngahũrĩrwo ngero igũrũ arĩoka thengiũ rĩu aya ũngĩ mahitangi rĩu niona na nĩ nũĩ no ngethe heane rĩu kwa ũngĩ aya ũmahitangi tondũ acio ndigĩra tondũ nĩ agwitũ acio ndigĩra mauga nĩ a Kambiti Murang'a Poultry Cooperative requires water tanks for water storage at Kambiti area mena nĩ arĩmi 7,000 mararĩma ngũkũ Kambiti ona mena MCA mwega mũno mũrata wakwa coincidentally nĩ tũrarĩtie nake ona hwaĩ ũtukũ hwaĩ nĩ tũrarĩtie nake nĩ tondũ nĩ ararĩgwa kwa office about a week ago tondũ Kambiti is one of the areas in Murang'a makoretwo na challenge ya maĩ na aranjĩra na igongona mweri 21 tondũ nĩ aheirwo ngerenwa ta MC ũrĩa ũra perform wega mũno no akĩnjĩra rĩu chairman nĩ ndĩrenda gũka no ũgĩũka ũmenye gwakwa kwĩna thĩna wa maĩ rĩu ona kwĩna andũ aitũ mararĩ kũu ground tondũ he borehole ithatũ tũramahe rĩu handũ hetagwo Kahuho nĩ marathite marakora hau borehole nĩ rehire thĩna rĩu mwecimu arahũrĩirwo tukũ kũnjĩra andũ aku nĩ mokire makora haha borehole ndĩronia maĩ no he handũ hangĩ twĩna borehole na rũgongo ũngĩtũhe mĩberethi tũngĩhota gũkinyia hau koguo mena mwecimu ũramacugurikĩra na nĩ njũĩ ona kaũndũ kau no tũgũgĩka incorporate hamwe na borehole icio tũratwara mwena ũcio na mũritũ andũ anu tũmahitangi thengi mũno Jeremy Damaris Dr. Jeremy Damaris ũrĩ Birmingham United States message yaku nĩ ũkora njĩra ngũgeithĩrie chairman na tabarĩra ũranjĩra nĩ rathiĩ wega agathitwa rĩ Gatũndũ North ona kĩarori atĩrĩrĩ maĩ mekwanyu rĩ kwaria marĩ mũtibatie kũnyua nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu Murang'a nĩ mũramĩhe mbeca nĩ ũndũ wa maĩ mandaka-inĩ Northern Tunnel Kiambu nĩ tondũ wa Karemeno biũ nĩguo ndakwĩra ũndũ ũmwe he kĩndũ gĩtagwo historic injustice na historic injustice nĩ toguo tũrarĩ atĩ andũ a Murang'a na andũ a Kiambu maratuire maheanaga maĩ no matiranyua na nĩ twĩkĩrĩte watho mwerũ wa mbere the current infrastructure iria twĩnacio ndakwĩra ta rĩu Northern Collector mbere-inĩ maugaga andũ matingĩnyua maĩ mandaka-inĩ tondũ maragwa mũhunguru wa mita 70 maĩ matingĩcoka na thutha ndĩramoria atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ aya matingĩnyua maĩ makiuma damu-inĩ rĩ nĩkĩ kĩramagiria manyue matanaingĩra koguo waigua tũkiuga andũ aya nĩ maranyua maĩ nĩ tondũ tũracokire na thutha tũkauga maĩ maya nĩguo makinye harĩa gĩthĩ gũtirĩ harĩa maumĩte tũroria nĩ ha tũngĩhota kũma-interceptĩra andũ manyue maĩ na hau noho tũma-interceptĩre na tũrahota kũhe andũ maĩ koguo na andũ a Kiambu andũ a Gatũndũ and Kiambu at large tondũ maĩ maya mothe marathiĩ Nairobi marakiuma in those areas nĩ tũrahakikisha na that is one commitment I want to give to the people of our basin area kũrĩa tũrutaga maĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩruta maĩ area A tũgatwara area B tutakũrũmbũia andũ akũu na mũico harĩ ciringi ici 38 ũraigua tũretie cia bulk water na nĩ twarĩ ona mũcemanio na Governor Kang'ata na nĩ angenagia tondũ twathire ofici yake rita rĩmwe akĩona ndanaiganĩra rĩu okĩte ofici itũ hakuhĩ maita merĩ kũrora andũ ake a Murang'a akauga mũkendia maĩ maya harĩ ciringi ici 38 nĩ ndĩrehoya tũhakikishe nĩ twagĩa na an agreement ya ũrĩa ona okorwo nĩ ciringi 1 kana 2 kana cigana ona cirĩhakikishaga nĩ ciacoka Murang'a nĩ ciacoka Kiambu kũrora andũ akũu na kũdevelop matũra macio ciũria igĩrĩ tũrekie na kwa ndagĩka 2 tu chairman mĩbango ya rũciũ ya Athi Water Works Development Agency ĩtariĩ atĩa ũrona rũciũ rwa Athi Water na njĩra ĩrĩkũ ta chairman toguo ndauga twina strategic plan nĩ tũrakorirwo tũkĩha complete strategic plan ĩrĩa ĩrarĩ hau mbere na rĩu twina strategic plan nĩ njerũ ĩrĩa ĩrara nĩ kuma 2023 to 2027 na mũbango ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ gũthiĩ na mbere na kũdevelop water infrastructure twina damu ta Maragwa 4
iria tukoretwo tukigeria ku explore method ya PPP na nä iroka inyitanite na kiria tureta Northern Connector phase 2 iria igukorwo ikiongerera lita ingi milioni 140 kuri regions icio tiagweta kuma Murang'a, Kiambu to Nairobi. Niguo gap iria tugire haria ya over 100,000 liters tukorwo tukime bridge within Nairobi. Okay. Number 2, also within Murang'a. Marago fota riu ni turongereire component ati tiga maĩ ma kunyua 30% ya maĩ ma damu yo ni maguthie kuri ohoro wa irrigation. Niguo tutigakorwo ni turatwara maĩ ma kunyua no andu matire na maĩ ma kurima. Koguo to maĩ ma kunyua turi hakisha ni twatigira andu aitura riu kana area yo ona ma kurima. Turi na damu ingi ta Ruiru tu ni damu ya rio hakuhi kwambiriria no igi face challenges. Tondu ndona uria watuheaga mbeca rimwe ni maheanaga condition ati ndona araheana mbeca no magakorwo condition contractor uri uraruta wira no nginya akorwo ni wa bururi ucio. Riu riria contractor a withdraw ire ona ndona agikate withdraw. So we have those twina Thiririka dam twina Gatondo. We have those facilities that we are working on. Negua kiuria kia mwisho ndagike mwe tu chairman ukiwaga uhoro wajira president no akwahire wira goko kwa the Waterworks Development Agency na niekire wega ni gukwe wira wita mundu mwethe kuma gikuyo-ini muthenya ira president aragecaria ta kuria Gatundu ni uramuonire mena Uhuru wa Kenyatta president wa kana maoni maku mahana ate ukiwaga uhoro president ni ndiramuonire na toguo ndagweta ni aheire wira na no wega hau itanauma ho njuge mundu ngijokagiria ngatho ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro niguo tondu ti andu aingi Kamau magitikira munini waku wone ni arahota kaundu mwire athina hau mbere angine kuhura ni kuhura riu yona niwe weraga president mwanake o president ungimurora handu ni mwira aronekana warute wira riu ti undu tuonete gicigo-ini giki gitu muno andu aingi ni kugutha maguthaga no tore ndagweta riu siasa nacio ni ikire maundu maingi na he mutongoria wa kure Rift Valley witagwo Mandago augire siasa mundu ndagacikire mahuri ndagacikire ngoro acikire mahuri ni getha wahuhia ikauma riu zera basi nona nera cenjiria na ihenya no kaundu karia ni ndirathomire ni ati president our current president na president Uhuru ni maragenirie muno ni tondu ngwiciria ni maronanirie uria twagirwo ni gwika na ithuĩ tandu tuige emotions thi tuyuri uria tungitwara bururi mbere tondu twende kana tutiende twina president na ni twamuheire miaka igana 5 na ataninite 5 ona twanegena ona twamugiririria kuruta wira no ithuĩ turethukiria twina mbunge tauni ndironire kumwe kuri andu marauga matirenda kuona mbunge ya ground matirenda maundu maria mangi no mbunge ucio na wamugiririria ukiruta wira wake miaka yo 3 yo no yo guthie ki no yo guthie hathara agukorwo mbunge yo no ararihwo mushara no araheo allowance ciake nginya cia guka ground maisha matira no marathie na mbere koguo na korwo kwahoteka mwagirwo ni mumuramure makiria ni tondu ni murakiuga we tondu turona nduratuta kwagirire ndeke tukuhe kanya nigetha wiki atia ndingi ndungimakira mundu kigeranio kia 8 etu tondu miaka ni 5 ri ningi hoya tuhe andu mweke na ndreci uguo niguo president ona president Kenyatta na president Ruto maratuonirie ati tutingitura o haria twekire atia twaumereire na maundu ni macenjagia tondu riu o gero ni president Ruto we Ishaweri na ni president Uhuru marona na president Ruto ndungitikia na ni ronire ati among maundu maria mara discuss ire ni horo wao wa muthuri ogwitwo Raila Odinga riu ni president Ruto na Uhuru bara discuss maundu ma Raila wewe na emotions ta we uria tiriri we watigwo ha thank you eke tutigwo tugethagumia kiuria kiu thank you muno chairman Charles Karodo kuma kuria kwa the Waterworks Development Agency direct tukumekinyia hau thank you ni goka na gucokia ciuria kuma kuri eroreri aito ihinda riri mwiroreri ni ria tabarira yake muri ni ndona Nderitu Ihura ni aingira ni tucemanie hwaini mohoro-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku kumagio